Iriathi kohone, iriathi kokoda yikura gugunyeza kana. Wewe githomo gitari kiega muno. Kikiga kujai. Dinyo diaga. Ndio akuria kigala idathi. Kuri oru. Kari tuma mundu thugume thakame. Ha? Ngitana bread. Do. Saizo. Ai. Ahe ukadi kura pakiraju kahuro ni thitima. Wewe bayari baingi muno we. Kama he ni ndi muthomu. Nene makakumine ne tano Jimmy. Tano thuma thakame. Oh. Eko ya twatura muranga janu hospital. Kana wari na waja handu hangi. Ngai gara. Lakini hadu hagrari nari kithekaga. Nĩ gũthĩka. Nĩ tũĩ. Ndathi. Acareke tũthome ũhoro wa ma. Nĩ gũthĩka rĩu. Ũrenda kuga rĩrĩ rĩtikũhota gũthĩkaga. Ona cai ũcio wake nĩ mũru. Ndĩtithĩkaga indathi. Tũkwĩtĩkania ona wĩtĩkio wake. Ũrĩa twĩtĩkania wĩtĩkio wake na nĩrĩa Wakaritu araria. Rĩu nĩ wĩra wake nĩ kwĩgũmĩra kũu. Ũrĩa ageka. Ũrĩa agathiĩ. Ũrĩa agatwarwo. Mũndũ angĩrĩa ĩ. Nĩ ndĩrogaga mũndũ. Mũndũ agakua. Rĩu tondũ ũrenda ũretwo nĩ araria ĩkĩ atĩa. Ndagakũrĩ tikamũthũkĩre ni kwari mũthũkĩre. Ndũkĩmwĩre atige ndũkĩmwarĩria atige. Arauga nĩ agũkua. Ndũkanjarĩrie ndige. Acha niĩ ndigũkwĩra ũtige niĩ. Niĩ ndigũkwĩra ũtige. Akora niĩ ngĩkue. Ndĩkegũmĩra. Akora niĩ ngĩkue. Akona niĩ ngĩkue. Tũroria atĩrĩrĩ ithuĩ to. Kenya na mamaraji. Tigai kwari maũndũ matarĩ mega haha we nawe ndanjiru ũkarĩe. Ithuĩ ndũkaratuĩte mathiko wakua. Karatiguo. Ena kĩũria ngũmũria na mũthikĩrĩrie. Ũcio wĩtagwo Irimũ ũcio wakuire ta itũĩ. Endaga tũnĩ agũcokeria ta itũĩ. Endaga mũgũnda ũtuĩka wake. Rĩu ũcio wa Irimũ tũtirĩ nake. Tũbatarĩte ta itũ njerũ. Ona tũtirĩ na thimũ arahũrĩrwo rĩu. Rĩu nĩ tũraria ũhoro wa ta itũ njerũ. Rĩu wa Irimũ ona ndĩrĩ wĩra ĩngĩruta rĩu. Kũrendeka kĩndũ kĩerũ rĩu. Na agĩkua ĩ. We nĩwoĩ. Nĩ arakua ta itũ ĩyo. Rĩu rĩ. Niĩ ndigũcoka hau. Reke ngũrie kĩũria. Harĩa ndarĩ njoke hau. Mũcokerie Wakaritu. Mũcokerie. Ngũria atĩrĩrĩ agĩkua. Njokia hana njanji nĩguo arauga. Gagũtinda jua mũthemba. Agĩkua ta itũ ĩyo. Yakwĩria kana kũiya ingĩri haigagwo agĩkua. Ciũria ndĩramenya. Ndikuga nĩ kũiya ingĩ. Ũyũ nĩ mwĩrĩ. Ndakĩmũnete ndarĩ na mathĩna. Marĩa ndarĩ namo. Rĩu ndamũnete angigĩre. Rĩu tondũ atuĩkire mũrigo na njoherera. Ndigũtũra ho. Gũkinyũkia ikinya na njĩra ĩngĩ niĩ. Agĩrĩirwo nĩ kũgaya atĩa? Agĩrĩirwo nĩ kũgaya akorwo agaĩra imwana icio ciake thikĩrĩria acigaĩra acoke akorwo ena hake we mwene harĩa mũirĩtu ũrĩa ngiuma ore kana ingatwo oke. Rĩu nĩwanyita Wakaritu. Master arauga atĩrĩrĩ ũgaĩre anake mũgũnda na wĩtigĩrie gaku kanini. Kau gwĩtigĩria kanini Wakaritu rĩ. Ona Karitũ wakwa ũtarĩ kũnene kana kahũni-rĩ. Tarĩu ingĩtua nĩ kũmagaĩra-rĩ. Ndingĩkĩmanengera tuothe. Nĩ ngwĩtigĩria haronya. Nona kĩũria nĩ atĩ. Hello and how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito. I want to tell you how you can become a homeowner in the easiest way possible. I'm standing right somewhere in Thika at Makongeni, and I want to show you a house that we are about to do a handover. In fact, I am here for a final inspection before we prepare for a handover, just to check on what list of snacks that we need to check so that they are fixed before we do the final handover. Now, this is a 2-bedroom. The total square meters is 149. The area that is occupable is 118. The rooftop, which is accessible, is 31 square meters. So in total it makes it 149 square meters. We have done a wall master.
although the finishes are an average of what we call the standard, we have tried to improve, like doing a wall master, some terrazzos on the top, and other amenities, just to try and make it way better, although it still remains on the category of what we call the standard. Now what you are looking at here is a 2-bedroom. Both of them are all ensuite. There is a living area, there is the kitchen, and there is the pantry, and then you go to the 2 bedrooms. Downstairs, where as you get to the stairs up, there is a space that we can utilize. It can be a storage, you can use it for your shoe rack, or it can even be an expanded for your pantry, just of the items that you'd want to fit in there. Now this particular type of a house can fit in very, very well, where at least you do not have that big size of lot. Possibly you are trying to manage your 40 by 80, a 50 by 100, or even you are trying to do a 30 by 60, just where you do not have a very big lot, then this is something that can be able to do. Now assuming that you do not even have an outside like this particular client, then you can use the rooftop to do your meetings, you can do the barbecue, it can also be your hanging area, just whatever you'd want to utilize it, because it is that 1 square meters. That means it's quite big and you can utilize it just like you are saying here. Now what do you need to do to have this kind of a house? All you need to do is to open a construction account with us as Promito. All right, and what we require for a construction account is just the KYC documents, you know, your ID or a passport, your location, your address, your next of kin, your phone number, and so forth, and a registration fee of 30,000. And then thereafter we will prepare a BOQ, which is actually the cost estimate of how much this kind of a house is going to cost. We'll ask you to raise 30% of the total cost, and then the 70% is what we will finance you or assist you to get. Then we agree that you can pay that money up to a maximum of 7 years at a reducing balance of 12%. Please get that, at a reducing balance of 12% interest rate. That's the most competitive that I have come across myself. All right, that means if you had rented your house somewhere, you could actually now be utilizing your own rent to pay your own space, your own mortgage, your own house. So you could move from where you had rented and start paying Promito. We have a couple of our own designs and we have implemented many of them. Like you are seeing, we have executed 3 bedrooms, we have executed 4 bedrooms mansions, we have executed commercial rental works, we have executed high ends. The question is, when do you want us to start your place? When do you want us to do the groundbreaking in your place? Because the moment you finish with your 30%, the moment you finish with the documentation work, then we only give ourselves 30 days to be on site. Only 30 days to be on site, and those 30 days is to finish up on the documentation and to ensure that we have already lodged in your approvals with the relevant authorities that are required, so that we start off the journey. Let's start your journey today. Give us a call on 0729 506 506, 0729 506 506, or you can write to us info@Promito Ltd, info@PromitoLTD.com. Promito, remember, is double T, and then we'll get back to you. Thank you. Natukwenda kunyita gani wi rathi na mbe na gutirorera mahindini mare mothe mare ratirorera ni mwihoko wakwa nete maundu maku mathiete na mbe ukuru makiagirira na mweri wa August ni uragutwarithia wega ukiuka kurikirira tukamucokeria ngatho cia manyamo ni tondu wa wendo wanyu ithi guku muno twikite ni maheo me guku na tugacokia ngatho cia manyamo ni tondu wa wendo wanyu na muthie na mbe na gutuonia na njira ya subscribe na njira ya share na njira ya comment tucokagia ngatho cia manyamo no Njeru Wakaraja MC mubui wa bali ya marigo na ngwehoka nuona nyumba yo tuma kule mwena wa thika na Jimmy ni agutwarithia wega no akorwo kimiona muno mawira maria marutagwo ni Promito na motuika atuikuririkanagia ndukanoge ati Promito ni hinda ria kuria gwakira. Take advantage of the season iro nawe ati tutanathie muno tukuhingurira mucio waku nigetha ukorwe na mucio waku na maundu maku mothe ni megutika magukorwo makigacira. Wake na muno Jimmy. Thank you very much. Nyabe gwete ho by the way ati kana kuhengeiria ati ni ama nyumba iria turaheanaga iria ndakwira seasons nini no turaheanaga no na ni final inspection yayo
otogwa maigwa tukigweta so na riu ni mwe iria ciraneano na process ino iria tarageria haha mundu ahura thimu 0729506506 ukahingura construction account tugathie site visit tugeka BQ ukauta 30% tugafadi 70% urihage oro kahora na toka twa ku implement la project. That's for sure. Joke ngure herenge ithi cia mundu etagwo Magi twacemania nake Magi anjira akoretwo akienda gutuika customer. Magi tire twaigeni nani orongoro ti ucio Magi anjira njuke ngugeithie muno makiria najira ni akenaga muno ni wira ni aruthagiririo retreka. Okay. Na ni arenda tumwakire uguo twakibangana. Okay. Kiumia giki koretwo ki extremely busy, very busy. Ni twari na anniversary. Ni ukumenya waka na mbere uhete anniversary hena karogano gwenda ukuhe ndiathoma ka episode gaka na if aikorwo we ndwendete jokes ino no yage gufiti, so we want to prepare you psychologically ati lecture omwe athomithanagia horo wa meri aya mathinjanaga gwituika muthenya omwe ni guthomithia new student moke pathologist aya moka guthinja meri. Riu ri student ya mari eruri akimatwara riu kuria moshari na makirutirwo mwiri maingira kuu ri akimera kindu kia mbere karamire kuma njoke nigaturetha tiga thambu gatikambe kura gatiendaga gutukana riu ri maingira kuria moshari ri ndonagethamba moko njoke wethamba moko no githie na mbere toni ukinyitire gutura kumigunda-ini kare mungona ndugithamba moko ku kone kindu ta yeberi tana kakatire ego tauthira gwikuyamba moko kumiria uguo na uguo kone kindu kama kuja mama akime mugunda ri mama mamigua wakiroma akithina riu ri noigwa maingira kuria moshari na mwiri pathologist muri no areho hau ri akira student ciake atiriri nigetha hote ukorwo kiruta wira uyu no nginya ukorwo wi mundu utari ngoro ya kuira ngoro akimera wira uyu ndurutagwo ni mundu raira ngoro no nginya ukorwo wi murata na meri weri akioya kara gake kaka agikia thiini wa mwiri inas aikia ri agicuna acona ri akira rutwa yangi atiriri tiga gutheka akimera ona inyua yangi mwikioro uguo othe magiko uguo makigwa ni megutahika marikia ri akimera kindu giake ri wiro wendaga ni observation to riu ni njikirie kara gaka ndacuna gaka kangi ndio yangi bacuni riu wira wenda maundu meri kindu gitagwo ndugarakario niguo tondu guku turaikara kwira andu mambiriga yothe rokorwo wi observant ka episode kau kageretie bro ndirathomete ngitheka ndakatheketie riu aruto ciothe no gutahika kwenda kuria kiurio na tigana ciuria ni we nduri pathologist we wi wa D3 na detail riu wira ngeithi riu lehe ngeithi nicio twetereire pathologist yo turaga arutwo acio magenire ihinda ritũ mũno yes ngukwĩha ngeithi cia Magi kiumia gĩkĩ tũkoretwo twĩ busy mũno na by the way njokie ngatho mũno tutirakĩrĩ na anniversary ya maitũ twani na 1 year wow 1 year marĩrĩa twahurukirie mũkũrũ 1 good year ya saudi tarĩo just the other day njokie ngatho mũno njokie ngatho kũrĩ atungatĩri a kanitha wa Anglican na Bishop Mwai nĩ ũndũ wa support nene mũno
It was just a small event, but support yo nayo tutimithika for granted. Ono ririkanitwo Reverend Martin, Reverend Kahio, Reverend Captain Joe, acio the then yes, Administrative Secretary wa Diocese ya Mount Kenya Central, na ngatho cia mwanya nacio muno kuri Bishop Mwai wa kuri Jesus Winner, na support nene muno ni atuheire nginyagia mbeca 200,000 me mbeca ya guteithiriria kanitha wa Gaitheri eza wi yakuona achokia ngatho muno nginyagia kuri arata itu aria mokirie ingi muno Saimo Aterin gurupu nene mheshimiwa City Gathe wa Njeri Damaris wa Mobile Spares on a short notice na makio nimekwenda tuke tunyitanire anniversary ya muthenya ucio we really appreciate ametha ya Kagoni we really appreciate na njira nene muno na twarikiririo horo ucio ri na Bishop Kamura Bishop Kamura thank you very much Reverend Bishop tondu nake ni aheanaga na ndari anoga ni create time short notice. It was actually less than 3 days na many people managed to come, so we really want to thank you to anniversary ya kuririkana mukuru mwaka omwe kuma hindi yo so na era saudi kini mwaka mugima gatiti imagine ironeka just the other day ironeka tari just the other day ando promito ara mokete for tukwenda gucokia ngatho na njira nene muno makenya gukiririkana riu turahanaga tari anniversary turekana kuguria mutharaba wa my mother, my grandmother na my grandfather othe mari hamwe mari atatu and we want to thank you and we had time ya nginyagia gugiakia kandu na kumaririkana. It was a very nice moment mari hamwe na mahoya. Then unfortunately twarikiriria ri thikũ ĩyo ri nake Bishop Kamura araruse brother yake na mutino wa barabara arikiriria guka na ni no tumagiriria andu aingi riu ni njio ni mamenyete Bishop Kamura na njira nyingi tondu ni akoretwo ari umwe witu kundu gutiganite na magongona matiganite na ni etagwo muno ni ya Simon ni etagwo wa Promito ni etagwo kuria kungi guothe tondu nake ni etikirire ku demystify o Bishop akiuma to haria otaini akiuga ota de kundu itangiambo niguo and we are very happy. So tukwenda kurehe ndumiriri ya macaka kuri Bishop Kamura nigutigwo ni your only brother Peter Masharia your only brother Peter Masharia arageire na mutino wa barabara na ni ngari iramugiririo ta hau iramugutha kuma na thutha and he died on the spot na incidentally Peter Masharia na akiocio brother ya Bishop Kamura na akeumite mathiko ma mundu ungi can you imagine aumite mathiko on his way home ngari ikimugiro haria ikimugutha very unfortunate. Muthenya ucio nigetha he report yo ri na ithu tumite mathiko ma a brother to our friend na kiaragirirwo ni ngari kwina mitino mingi muno kwina mitino mingi muno na kiaragirirwo ni ngari kuma ofara na kiaraguthwo and he also died on the spot. No he kaundu kore twari mathiko nigetha riu Bishop wa he uhoro wa brother yake na njira ni aruzire he kaundu karirio ni mutungatiri witagwo King'ori kaundu very profound na itarigite ukona uguo akiuga ku mathiko-ini akiuga ni ukuona turahanda thara barabara andu aria me barabara-ini mahandite thara mwena uyu na mwena uyu ungi mwena uyu na mwena uyu ungi akoria riu mundu akaga kundu gwa kugeragira tondu wi hakui muno na ruterere-ini rwa bara akauga ucio riu naguo ni ugwati munene muno tondu iyo ni road reserve ti yaku ya kuhanda thara na andu ona ndurikitie kuhanda mugunda gwaku na ku thara nigetha ukihande guku thara-ini uguo riu mundu ri tariu uguo kwina uhehu guku ri ndurenda kuranga ime mwena uria na ndurenda kuhanga riu no kiri bara uguo arakokuhiriirie bara muno na still ginyagio na ndereba ndangiona wega tondu road reserve ikiriagwo nigetha ndereba ni arahota kuona area yothe agitwarithia riu handa ngikiona tondu githara kiraihite ona aronera handu kona nyarona ngari irio hau so mutungatiri King'ori ni atwaririe muno horo igi wa kuhanda thara ucio bara ni ugire macibo mothe ni magiru no ukia na operation mundu wothe uhandite thara thiini wa road reserve no magiru no gutu ni weherio barabara tondu na tukigwatagirira madereva ona tukigwatagirira andu aria angi we must ask ourselves na eto ni uhandite thara bara ri ureciria thara ucio ra contribute na njire hana atia kuima visibility dereva na kugiria pedestrian atuike ndare handu angigerera so no gwenda ukihena macakaya ma ndumiriri ya macakaya kwi Bishop Kamura ni undu wa gutigwo you are
our only brother twagire mweka wa guthie nginya gihare mocarine muthenya ucio brother huruka na tugigicemania roho na tugicemania na bishop wa Nyoike wa diocese ya Thika na tucoka tugicemania na bishop Karano nake niokite na gwakire na andu aingi na tukire na mathiko muthenya wa Friday ndagwetwo gutondu bishop nake ni ari aratainge muno makiria na kuri mangenda kufuata ndumiririo kuri andu mangenda kumenya niri na uria mibango irakibangwo na tondu anoka gutugiria maithori na ni erutagira muno na akoneka ni kuririkana riria mukuru ahurukire he was there the whole day na ni ukuririkana ndari na ihenya he was there the whole day mathiko-ini macio eke ngwire mundu akwirirwo guti kindu wendaga ta mutungatiria kuhe attention yothe wanathi kundu kahanyukio ni mathiko ukarigagwo niki muhanyu mahenyukio kuhenyukio gutengerete ta mundu ucio atarendekanaga na what is mean atiriri maita maingi na our brothers atungatiri no wega kumera uguo tondu ni ngiaga andu muno ri undu uri ungiturithia mundu naguo muno ni ungimuhanyukiria hindi tondu arata yothe matigite wira wothe nigetha moke muthenya uriku ucio so the only thing you can do mwe time matari githikano utuku ningi mundu ndagathikwo hindi ingi ni mwahitia turokaire iria tene riu cai ucio mwatigira ukuria na iria turokeire na mbura riria mukugirite ni undu ati ni muke munywe muhehuke utarageithania ni ndoria muriega na tugeithia na moko ni ugukenyoe witu ndiere hageria mweheria niwe muru tugeithie na moko ari guo ni uguo mwathani agoco amen muno amen mutikere bara kwi maundu maingi muno Wakaritu kwi maundu maingi muno toci ndugikirire Wakaritu gacaye umuthi ni mwageria umuthi ndamwikira uguo ndamuguthira ruhi niki tondu rari ngimukaga gutukite thank you riu ndakigua twina murata witu wi haha etagwo atia uyo na twambiririe no uyu ona Wakaritu ni amui Wakaritu no ni witu ndiragia Uyu kwa ikumbe ne njuki ni uguo weta njukite wigwete wega ngugia kumenye maritwa maku mothe na uria wikaga Bidon njoke ikumbi utaga wira uriku Kolta kwa fardazi ora hadu aje tukuta haha tukuta atukutali akeka mkanini amiji injiri chemuko nga kana kidu yafuga kwa mkabe hawaii tumali maitunza mau no koni hadu haragi zode kuoli koni ta hadu ina jali ayu hale hawa joguli haji kakoroga kainza korogi yogu aje tira gakoroga hau we ni wika ruta wira wakoroga we ni rutaga no ti muno mwiri wakwa na tukurega riu wira ungiuga wira uria rutaga wira waku auga munene ni uriku ni nakora munene Gaciko gaka rigi mu andu koretu gacitwo muno niki ni wira waki ni wira ko munene ri ni gukora ko mucigureria mucie ya ni tunya mutetu kahanda mundu agoka keke ngotore ko ni guga hulithia ngaitinangia ecimiria hugara ko ni romika ngenderia ugugu ni kuchika tumu ndukire ngugi uria tuyaine uyu ni muwaine nake muthuri uyu miaka mingi uyu ri nyoko ni rimwe riri ngikira mbira haria ri turakinyona muraitura rimwe ngithambira ri aranyona ugithambira ki uyu weka withambagira rui etane kiria muri ihe kana muri anake tukurihi atagiza gwitura mukagwira uri tugicimba ri
Urakiugaga thithina. Mundu akaigua thithina. Ni gutimba. Ugathie rũĩ. Kamuka gukehura ukerito ri mutu. Injũria atĩrĩ gũkũ gwathigina mũndũ athiaga rũĩ. Ehe. Ndio kĩyo rũĩ-inĩ na no kĩrĩ maĩ-inĩ. Nĩ wĩra ũkũrutaga. Rĩu njũria atĩrĩrĩ, yani mũndũ athigina mũndũ aikagia maĩ-inĩ. Mĩtene. Ũkĩhĩndwo marĩ imwana. Ndana. Ndio mtoma hana kwa Marĩ imwana. Ũyũ mũndũ tũyaine nĩũke mwĩre irio ũkona rĩmwe. Irio ũkona rĩmwe. Haha hothe kamũrĩmo gakari. Irio ũkona rĩmwe. Na nĩ ũtũndũ twawaine. Na tuonaga mũno. Rĩu rĩ, mwene tũhingĩonana. Nĩ akĩonanĩra kũ. No nĩ nginya mwaka mũtemwona. Okay. Kĩamwatha. Karaha, karaha. Karaha. Nĩfatha. Wakaritu. Agĩtina ũguo yes. Father. Mwĩkĩrĩra gacai na kanyamũ arũme. Ũyũ nĩ ũmũĩ. No kĩhutu ũyũ wetagwo njũkĩ. Wetagwo mahoithia. Tetagwo mahoithia. Mahoithia macio. Etagwo mahoithia nĩkĩ? Atorĩtwo nĩ ndigũtĩtana. Ũngĩta mũndũ mahoithia nĩkĩ? Mahoithia njibino ũyũ nĩkĩ? Nĩ mahoithia. Hena rĩrĩ, hena kĩnyamũ kĩrĩa mũndũ acinagwo na kĩarwara. Rĩrĩ twĩtanaga. Rĩu metagwo mahoithia rĩu. Nake ona ngũrĩte mahoithia na. Gwĩtagwo mahoithia. Getagwo mahoithia. Mahoithia nĩ macinaga andũ. Mũndũ arĩ na handũ hathũku no ikũmbĩ ndĩramenya. Nĩ twĩtanaga mahoithia nake. Kamũta mahoithia na ongerere ona njũkĩ gacai. Ndanyuaga gakombe kamwe. Gũkũ tũtinyuaga gakombe kamwe. Ithĩ tiguo njũkĩ? Nĩrĩtwa. Ngira haha. Kombe tũtinyuaga kamwe. Rĩu rĩ, ngũkwĩraga rĩu no igua kamũigua nĩ akĩmũ. Nĩ ũĩ kamũigua? Nĩ akamĩigua. Haha nĩ tũyaine ithuothe. Tũrĩ andũ a mũciĩ. Rĩu no ũyũ rĩ. Nĩkamũkiu. Mũthee wa ũyũ rĩ. Ahingagĩrwo harĩa hakwa. Mũthee waũ? Muka. Kawake. Ahingagĩrwo harĩa. Nĩgĩtiga kũu kwambata. Batĩtio ũguo. Kamũndũ wa mũndũ harĩa. Ĩno agĩire family njũkĩ? Ndambire kwaga. Wakĩagire nĩkĩ? Kĩndũ kĩahĩngĩcire. Kĩndũ kĩahĩngĩcire. Nĩ gĩtũ gĩa kũhĩngĩcire. Andũ he gatũra kena harĩa kaũru mũno. Kambire kũndehera thĩna. Gatũra? Karĩkũ? Kandehire thĩna. Karĩkũ? Nĩkĩ gekire? Ngari ĩyo ya harĩa. Gũthumbũraga nginya ũtukũ ngomete. Nengire mĩngurũrĩri mũkũrungu. Igatũrwo ngari ĩrĩa. Nĩ ũranyita we nĩkĩ arauga? Arauga nĩ andũ mamũhĩngĩcia hau hao. Ona rĩu rĩ, ũgũrani no ũgakĩrema nĩ rĩrĩ. Ũkomete o rĩrĩ, ũraigua ngũkũ rungu rĩ. Ciumĩte kũ njũkĩ? Ai. Tũgĩka atĩrĩrĩ, twete wĩtĩkie. Niĩ ndĩrambire gũthama mũciĩ. Wĩtĩkie rĩ. Ndĩrathiaca. Nĩ macini. Gathambutha he gathambutha. Ndĩrathiĩ kwone, ndĩrathiĩ kwenda thiĩ kũrĩa thigumia thakame. Wewe gĩthomo gĩtarĩ kĩega mũno. Nĩ ũndũ wa kũrĩa kĩgara indathi. Kũrĩa ũruĩ. Nĩtũmaga mũndũ athugume thakame. Ngitane bread. Ndũ. Ai. Wahe ũgathiĩ kũrĩa pakĩranji ũkahũrwo nĩ thitima. Wewe wĩ maheni maingĩ mũno we. Kũrĩa maheni ndĩ mũthomu. Nĩ mĩaka 15 Jimmy. 5 thuguma thakame. Kũrĩa twatũra Mũrang'a General Hospital. Kana warĩ na wanja handũ hangĩ. Ngari. Lakini handũ hangĩ narĩtithĩkaga. Nĩ gũthĩka. Nĩ tũĩ. Ndathi. Aca reke tũthome ũhoro wa ma. Nĩ gũthĩka rĩu.
Urenda kuga riri ritikuhota gutithikaga ona cio cio akibukunu muru ritithikaga ino ritithikaga indathi riu mundu murimu uria mundu ekurora ni kuria indathi ni uriku mandathi maturaga mareagwo na matire nituragithika mundu wa maitu riu ukathuguma thakame riu to njuki ni ari urenda kuga ni akurwara atirangirwara njuki we ni uraigua uguo ni uraigua uguo kamuigua arauga kamuigua ari ithweri nyingi nona ari mune ahenanagia ii ndikwa maheni ahenanagia niki uyu Wakaritu ndamenyeka uhenanagia niki ni ari horo wa ati gaturu niki tarekereria gatura kau ati ukaigua tuku ki Kau saya musi. Hayo, hakwa. Ndugu yako akamodeli, ndugu akamodeli, kwa akamodeli yali. Tuwe ugu. Hai. Tuli koma kaku. Yatiza kale mudu. Asha. Njuki mudu akaga. Ndio makinya theri. Hata ilineri. Noko ni uriri. Igatondu uri bacidi ya thiri Ibe tijusu wega. Yukuna uri oraji. Tuhara hasenge koma kali. Kweje tu mugu. No. Kanire gere. Asha, thegera icimite ku. Ogwe kati. Ko kuma henge namo. Ani baka hakke hara hahere kia dahiru mwalimu koma gari. riu enda kuga ati kiu nikio giatumire wage kuhikania Kio gitumire. Bana wira ameri. Ndio hado habi. No reule. Ngena mutumia nyuga hauri. Ma kitu kwa kugwa moyo. wina mutumia uririku wina mutumia uririku Waku. Ni rwakoro nake makahitukira kuo. Masha. Ngi gari. Ndugu kagiri demote. Ndugu digere mutumia demote. Kale kamuigua wa gutarire maundu matari mega kumutarania numuru wa baba kumutara we ndoigua uyu uri na uhoro wa hati anga mundu angire indathi anga ni eguthuguma thakame ni gitakireria gati aroka kuhenania haha niki urona ni muthomu ni muthomu ku uguthi kuhurura kure bakira ni thitima witiki yuria katigo Jimmy gutie shabaci ni ugatinda thi kindu kiria uraigua tiga itherũ tiria ni ndiciare rie tuguthomithia maheni we waria ni kwigumira thirikari uria gumira na ni gikuo kugwata anake uyu ithe tiri arari ungimutara ati uyu atigana na mutimega ni Jojo gane guthi kuiga thirikari uria geku au kama unake gutuika ta Jojo kwigumira thirikari na kuria mandathi eni tukuraga rera hoguo ni kandi kwa hakihe kindu kiuru no akigeithio Wakaritu Wakaritu geitheka ugeithie njuki ona inyue geitheka imuri othe raini kumugeithitie eni ndamugeithia Garani atia Mtu agarana. Aya ni oguo. Ni muwe. Ya ni ndimui. Waka muni mugaka. Akiri oro yo kuringa. Waka muni mukani. Waka yo kuringa. Ukoragwo ake. Mukinyire. Ni kunywa gacai. Cai tobe tuti wira. Ono ni wira. Ikira njuke gacai. Nake no gucoka ratinda agicoka na thutha racoka niki mune rakahunja fresh ngira kuria rira atha wicio ana atia kamuigua no geithanirie ni ndina bara tiga no hau uroka kururira horo wa mandathi ri ndikwira maundu matari bata uroka kwari horo wa mandathi niki ukimenyaga tutiriega tikiega nikwira gukwekiri na we twakwira we tutikwira gutigarira njohi na nduraigua tarudu unajukira na kona ni ya watho no reke njohi na indathi niki kiuru indathi ya ikuraga eni ki mundu uyu ndio akaima tathomithikaga njini eni ndikukuraga Ikoraga mundu ugakua ku ugakua ku ndakeigua ate indathi atangane tuba mundu athugume thakame njuki augaga indathi ndogi uri auga kanua gake na ari haha arauga ati indathi ni rogaga mundu nirikoraga
Ukimuria ati uyu niguo njuki Rĩu tũgwĩtĩkania ona wĩtĩkio wake. Ũrĩa twĩtĩkania wĩtĩkio wake na nĩwe Wakaritu araria. Rĩu nĩ wĩra wake nĩ kwĩgũmĩra ũrĩa ageka ũrĩa agathiĩ na kũrĩa agatwarwo. Mũndũ angĩrĩa ĩ nĩ ndĩrogaga mũndũ mũndũ agakua. Rĩu tondũ ũrenda ũretwo nĩ araria ĩkĩ atĩa? Ndagakũrĩ tikamũthũkĩre ndikũrĩa nĩ mũthũkĩre. Ndũkĩmwĩre atige ndũkĩmwarĩria atige. Arauga nĩ agũkua. Ndũkanjarĩrie ndige. Acha niĩ ndigũkwĩra ũtige niĩ. Niĩ ndigũkwĩra ũtige. Akora niĩ ngĩkue. Ndikagũmĩra. Akora niĩ ngĩkue. Akona niĩ ngĩkue. Nĩ ndogaga mũndũ. Ti ndeka nyingĩ citagwo ndeka ithano. Ndeka ithano. Rĩũraga atĩrĩrĩ. Ndarĩ ũraga mũndũ. Ndũkĩgũtha ũyũ ndarĩo. Rĩũraga ndagĩka ĩmwe kana igĩrĩ. Atĩrĩrĩ. Mũndũ ahũthagĩra ndagĩka cigana? warĩa Ũndũ ũyũ tiga gwĩka atĩ mũndũ wa mai. tũroria atĩrĩrĩ ithuĩ to Kenya nao mamaragia. Tigai kwaria maũndũ matarĩ mega haha we nawe ndanjiru ũkarĩe. Ithuĩ ndũkanatuĩte mathiko wakua. Kana tiguo? We wara indathi kana kĩndũ kĩu ithuĩ ndukanatuĩte titi yaku. Ndikaheo kĩndũ kĩu ndauga ĩ. Mũnengere kadathi hau arũme. Nĩ ũndũ wa nda. ĩkĩrĩra kamũigua gacai no mũhe kandathi kamwe ĩ nĩ ũndũ wa heho ũrĩa ĩhana mũndũ wa maitũ tiguo kwĩna heho simba ta mwĩkĩre gacai kanini Reke ituĩke atĩrĩrĩ tuogie maũndũ marĩa mangĩtũteithia nĩ ũndũ wa nda niĩ. Wewe wa nda nĩ kuuga atĩa? Nda yakwa ti njega Ndwarũa nda. Gĩkĩ ũguo kamũigua ĩ ũkĩnyua cai mũtheri ĩ tondũ rĩrĩa nĩ ndĩkĩogaga mũndũ ona nĩ gũthiĩ gũkua. Ndũgũkua. Inyuĩ mũkwenda theci inyuĩ mũrũ ũtaraigua. Theci yake. Yagathecwo nayo kĩongo tondũ ndaigua nĩ gũtũnogithia aratũnogithia tũrauga nĩguo tũrauga. Tondũ rĩu tambo mũkanie kũrĩ indathi. Yakwĩra akwa mũndũ akũigua njimi ũgacaria theci ũgatheca kĩongoca. Ũka tweherera nĩ gũtũhumbũra. Na wakua ndũkanatuĩte mathiko. Ithuĩ ndũkanatuĩte mathiko. Ithuĩ tiendaga itherũ rĩu. We maheni marĩa ũkoragwo rĩ mwenda gaka nĩ gatwĩra ko haha. Kĩu nĩ kĩa. Nĩ indathi warĩte? Indathi. Wĩtagwo Ũyũ kũra kagumo. gĩthweri gĩtarĩ kĩega. Mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa rĩ ciamani rĩ he kaũndũ kanini ngwenda gũteithia njũkĩ ũrĩa tondũ no igũrũ ndahikanĩtie ta mũtare ũrĩa angĩhikania. Nĩakuona mũndũ ta mũtare ta mũthuri tondũ rĩu ciamani mũhe kandathi arũme ta mũtatara njũkĩ. Waru cirendaga itherũ. Waru cirendaga andũ itherũ tirio. Ũnengere ona icierute. Indathi ndũkahe. Akore gathambu. Hena indo hau thĩinĩ. Hena tũindo hau thĩinĩ. Na ongerere njũkĩ. Amba nengere rĩu nengere ũrĩa teheria ũrĩa gacai. Indathi ona rĩu indathi rĩtihutagio na kĩrĩa rĩhutagio na iratathi rĩtihutagio na moko. Rĩtũ Indathi nĩkĩ Kamũigua ĩ katiguo waruci ona indathi rĩo rĩtihutagio na kĩrĩa rĩhutagio na guoko. Kamũigua niĩ nĩ mathiko makwa tondũ Acha wakwĩgũmĩrwo nawe kwenda theci ũtenarie na ũragwo. Rĩu we njũkĩ ndawe ũretanĩra mathiko maku. Ithuĩ tikwĩra maitherũ rĩu ithuĩ tikwĩra itherũ rĩu ithuĩ. Kĩmũrutĩre kĩndũ gĩa kũrĩa. Nĩ gathecwo gũka kana theci harĩ. Kumenya karatathi-inĩ gaka hena indathi na thambutha na sausage. Ũkwenda kĩho? Thambutha kana sausage. Nawe tiga gũthakũka ngũrehaga itherũ haha. Indathi no rĩũrage mũndũ ũguo ũratuĩka. Indathi rĩendaga rĩrĩ ambe arĩe sausage arĩe thambutha acoke arĩe indathi. Rĩendaga rĩũke thutha. Indathi ndũkahe one. Indathi ndũkahe ũhoro wa. Nĩwethamba moko? Aca moko tigana. Tigwa mũgũnda ndwĩthambagwo. Kĩamba andũ ũyũ akerere atige kugio rĩ mũndũ. Kĩndĩ mũnyitĩre nginya gathambutha aikare akanyitĩte nĩgetha arũme nginya gathambutha kangĩ. Anyite. Hihi. Ikai nake ahanire atĩa.
Agitigarira indathi. Ekirira njuki uria gacai. Uria. Nĩ ngarana yo yu. Ona ni njikirira isaidi yake reke tare guikaria ari angi. Tatara njuki uria tondu we ni wakigeire. Ni ambe atuhe horo wa kihiko giake taburie. Mucio hana atia. We mundu gwitwo ngarana. Awitaga njuki utanie. Buria atiriri. Tunie ndirari Nyo kanyua guo. Ndiana rũbaru rũrarwo mbĩru Adamu we. We nĩ ũkwenda rũbaru rwa Adamu. Unie. We nĩ ũkwenda rũbaru rwa Adamu. Yuko haru tioneka. Eho ndirona. Nũrĩrwona. Eni. Ona ndona ni uronire ihinde ni uguo. Eni. Una gukua ngoro. Atiriri. Gukua ngoro ri. Atiriri. Njuki. Ndumurie mataro uyu aguteithia na ni arageire mucio hana atia. Kihiko kihana. Ebe kamwe hanini no nĩ hagũicoka. Tona tarĩu no mũthini ndinate atageithĩtie ageithagio mũthenya. Okay. We ni uramuhe mbeca ta muthuri. Akoithagia na thimũ. Rĩu nĩ rũbaru rwa Adamu. Ũguo ndarĩ mũciĩ. Ndikĩria. Amba ucokie kiuria kiria urorio hata murie njuki. Amba horere njuki murie kiuria ta murie. Uga atiriri. Kugeithagio mũthenya ĩ. Na tondu arĩ mũciĩ. Nĩ agũka. Mũguo ndakoragwo mũciĩ. Ndũngĩmũiga arĩ kuo. Tũrĩ hamwe ngoro ire hamwe. Ngoro ire hamwe. Ngoro ndĩyo nĩyo mũndũ. Na ngoro nĩ meciria maku. Nĩmo mũndũ. Meciria nĩmo mũndũ. Arutire mwena ũrĩkũ? Mũndũ wothe ũrĩa wathaga thĩ ĩrĩ yothe meciria nĩmo mũndũ. Ko beto njogu tinene mũno njogu. Mũno. Ndaigagwo nĩ mũndũ. Tondũ mũndũ ena ũũgĩ. Na ndaigera njogu. Na akahingira njogu yo. Rĩu nake mũndũ nĩ tombo. Mũndũ nĩ tombo. Ate mũndũ nĩ kĩ? Tombo. Murie kiuria. Ndaria wega. Rĩu ndakuria atiriri. Ndwarĩtie ũru. Warutire mwena ũrĩkũ? Ena kiuria rorio. Amurie ringi. Rũbaru warutire mwena ũrĩkũ? Aweta kora. Kora. Kora ndio kũi. Kamacaria hau. Kamacaria. One. Murie kandi yo kwao. Nĩrĩo tũgĩthiĩ thikanore. Nĩ ũĩ kwao. Nĩ ũthiĩte kwao kuga wĩna mũtumia we. Ko nĩ tũĩte tũigĩte mbũri. Wĩikarĩte na mwana we na ndũthiaga kuga. Ingĩhĩtio na njagie kuohwo. Ngĩkĩohwo nĩkĩ? Akwa nĩ mũiguanĩte. Tondũ wagie gũthi kwao. Hau ndũigua ta hena kĩhiko. Ndũigua ta hena kĩhiko. Njathi hĩndĩ ya kamũkora gatũgwa. Kandinĩria kanini. Nĩ rĩakwa nĩ niĩ ũratinĩria. Acha, kamũigua rĩa. Bohorere. Kĩandinĩria. Rĩega ici. Jimmy. Rũma mwena ũmwe. Borume mwena. Enda tũrĩe nawe. Nĩ reke ndigĩrwo gaka. Ndingĩrĩa. Ndingĩrĩa we nawe Jimmy na tiga kuforce. Karĩ kĩrĩ gwĩka. Ni ũkiugire na haya ũrĩa ndandĩ na ndirakĩra ndauga nĩ ũrarĩa. Ni ndathi ndirarĩa. Kogokua. Abore rĩmwe. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Ndathungura rĩa tũhire mandathi kũrĩa mũranga hetagwo kĩrĩa rĩ. Nĩonire tiriega. Abore kamwe. Ndakĩonirio kĩrĩa Mombasa. Acha. Ndathi nĩ ndire bina. Kũrĩ ndathi na kũrĩ bena na kũrĩ cigi ciothe. Ĩrĩkũ na ĩrĩkũ? Bina gĩdũ hana ndathi gĩdũ arĩmiona. Wakaitu nĩ anyita ũyũ ũrĩa aroiga. Nĩ ndiramenya nĩ atĩa kwenda. Kũrĩ ndathi na kũrĩ bina. Gĩdũ akiona marĩa ile hana ndathi mũndũ wakwa. Indo iria irarĩ ũratuĩka nĩcio ũrauga atĩ. No kũndũ kitu. Itikarĩyo. Acha ni acha. Ũratuĩka nĩ ũratuĩka. Mũndũ ũyũ kenda irũndũ irĩkũ ũyũ? Ti ũndũ ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩ bina ũtoĩ nĩ kũrĩ. Ile hana ndathi. Ti bina. Bina nicio. Nĩ ndũ icio. Iyo ti ndinohora igoro wacio. Thiĩ nawe. Makwenda bina. Na nĩ kũrĩ kanyamũ karĩa gathiũrũka getagwo atĩa. Ũraria ũhoro wa ndinoho kana ũraria ũhoro wa kĩ? Karĩa gacukari. Karĩkũ kau? Nĩ kũrĩ tũnyamũ twĩtagwo diamond gĩdũ aciona. Diamond kĩ? Keki icio cia kũrĩa gwĩtagwo diamond. Queen cake. Ana icio. Kana ũraria ũhoro wa ndinoho? Ndinoho ti na ndire snail. Nicio ũhoro wacio. Nĩ tu ndĩrakwĩra. Donut. Ani tu. Nĩ ka donut. Nĩ kũreta dinner.
Nĩndathi warĩte ũkĩrwara ũrĩa. Taburia Wakaritu kĩũria. Tugacuka acio ndikwe kũrĩ ũcio. Kaugacuka. Kĩũria. Nĩ mbere ũkĩrwara. Ndikwe rohoro niĩ. Wakaritu aroria kana nĩ kũrwara ũrwaraga warĩa. Noga ndakũhe ũhoro wa kũrĩa twarĩkĩria. Twatiganĩra Wakaritu nĩwe watuĩka chairĩndĩ wa baratha, nĩwe chairman wa baratha rĩ. Wathire kwa watuĩka chairman wa baratha. Mũtagiũkaga. No waheirwo matamu ma wathani nĩ ũyũ. Mũndũ ũrĩa wakũnengagĩrĩria indo cia wĩra nĩ Kamũigua. No mũtiũkĩte. Nĩ akũheire. No rĩu ndũĩ Kamũigua nake augaga atĩ atumia matiagĩrĩirwo nĩ gũka baratha. Nĩugĩte ũguo. Kamũigua nĩ irio rwakoragwo narĩo ndangĩgiria ngoro ndũ wa baratha. Ekũrĩ baratha ya atumia. Ndĩmũragia atĩrĩrĩ. Tũkahingũra haha tũrĩ ciana ana rĩ. Kaĩ mwarĩku? Jimmy, we nani? Noyo na Njuki na Marigina na arĩa. Kaĩ marĩku? Kagũtuthumbũraga nao. Wakaritu ndokĩte gũtũthumbũra. Aca ndũgatire tũgathurana mĩaka yothe na magĩũka thutha na kiuga. Na magĩũka hatu. Magĩka atĩrĩ. Gĩtiũru ũguo harĩ. Gĩtiũru. Acokire thĩ mũno. Aca. Nĩ kĩama kĩanyu maingĩrĩire. Gatiguo. Ĩni. Kĩama kĩanyu na warai. Good. Rĩu rĩ. No ingĩrĩire kĩama. Master enako. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ Njuki. Arira kwa ndĩraria. Njuki nĩ kunda kanyamũ. Ndĩhĩtĩte kwĩhĩka ndaigua atĩrĩrĩ. Nĩ mũrathi. Ndauga atĩ rĩu anathongithi nĩ ciakĩriganĩra. Kĩrĩu twaria ũhoro wa mũgũnda. Ona mbere tũkinyĩte hau rĩ. Rĩu nĩ inyuĩ mũrĩ na ũhoro. Nĩ ũkwarĩrio nĩ baratha mũgũnda. Njuki araiga nĩ akundaga kanyamũ. Yoguo no nĩ rĩmwe na rĩmwe. Nĩ tũranyima mũgũnda. Nĩ tũgũbatara kũmũtara atigane na kũnyua njohi. Reke ngũrie. Nĩ gacohi kana nĩ kĩ? Nĩ kwauga atĩrĩrĩ. Karia gũtiga kiugo mũndũ ambe atige. Atĩ? Mũndũ ambe atige cirio eke maũndũ mangĩ. Ndakũria atĩrĩrĩ. Kĩrĩa ũnyua nĩ gacohi kana nĩ kĩraikũ? Yo nĩ kĩraikũ na thigara. Kĩraikũ? Gĩkĩ kĩrũrũ. Nakwa icio ingĩra kanua kau. Thigara ndũmĩũĩ. No gacohi no kũnyuaga. Nĩ numaga kamwe gaciĩ. Gacohi. Kũnyua tũcuba tũigana twa Tusker. Ko gwĩkinyĩria wĩ mũndũ wa gũkũ mabariti-inĩ. Tanĩra mũno njigue. Tanĩra mũno njigue. Ndauga tathika rĩ. Tathika. Ũgwĩkinyĩria atĩa gũkũ mahuti-inĩ. Ũnyuaga rũhĩa. Atarĩ nyua ici ciroka. Ici ciĩtaga atĩa? No korwo ya 70 ũthimĩrwo ũgacina kũrĩa ũgũthiĩ. 70 icio cia gwĩtahio iria itahio kĩmũtũngi-inĩ. Nĩ nyoka gũkũmĩta matatũ rĩ. Iria itahio mũtũngi. Itahio mũtũngi-inĩ ũrĩa mũcere. Nĩ korwo nyuaga njohi na kũmeka ũhoro wa njohi nĩ ũndũ wa. Nĩ kũmenya nĩ kũria roho. Nĩkĩamenye we ndagitĩrwo Njuki ndagitĩrwo. Tũtirarũa. Iria irĩ mũromo mũceke haha igũrũ. Uga atĩrĩrĩ. Nĩ kwenda kumenya mũcamo ũtangĩmenya. Mũtarĩrie ũguo mũcokerie ciũria. Atĩ? Tondũ kanyua na rĩrĩ. We rĩ. Njohi itagĩkĩũraga mũndũ ĩtonio kuga ndikũnyua. No niĩ kwĩyamũrĩra. Rĩu ũyũ ũngĩmũtara atĩa Njuki? Nĩ ndinamwĩra ũru. Na nĩ njiguaga ndikũika mũndũ njera-inĩ. Njera ndũngĩthiĩ harĩa ũtarenda. Nĩ wĩke wĩtagwo. No nĩ ekwenda akania tie kũnyua njohi. Ngũmwĩra ndakanyue. Tondũ arĩa maranyua no andũ yo taniĩ. No ndikũma ndakanyue. Nĩ ũru. Tondũ ũcio nĩ wendi wake. Ĩni. Wakaritu. Mwanake ũyũ tondũ nĩ witũ tũkũmũtara atĩa rĩu ũyũ mwanake? Rĩu ndoĩ maitho make. Ĩĩ. No Njuki arauga atĩrĩ, Njuki auga ti kũnyua nyua, auga nĩ mũrĩa mũndũ arumaga kamwe kameinũkĩre. Nĩ ũkona toro. No rĩu we chairman ta mũtare ũhoro wĩgiĩ kũnyua njohi nĩgetha agĩtigane na njohi. Njohi. Niĩ njohi ndingĩmwĩra atige tondũ ndari yake no njohi akĩnyuaga. Na ndĩrakĩnyua ya ũru. We kuma watiga njohi. Na niĩ ndĩratiga niĩ gũtikĩrĩ ndigĩte ndikwĩragwo ngĩrwo kĩndũ. Ũrĩa itekĩte. Ndũrĩ watiga? Aca na ndigatiga. Na we nĩ ũratarana? Ĩni. Ndũkĩmũteithia ta Njuki ndũĩ nĩ mwanake mũnini. Njuki nĩ mwanake mũnini. Ũmwĩre ũrĩa rĩu ũhotaga kũnyua na ũgaikara ũguo ũikaraga.
Njuki atakire thina wa njohi na no anyure gakwitaga gakirathi. Arauga ndanyuage iyo, anyuage no enge muromo muceke. Ndire bara no ire kanyo no ni akundaga kanini. Katio kugaga no muromo muceke. Muromo muceke ke ya cuma. Igo cia cuma nyona igu kwetu ni nduthi gitwarwo kuria gaitheri. Uria thuita. Ni orauga ere tahagio. Ni nditahagio. Ni tahagio. Etagwo ta mai ere muromo muceke. Ni tahagio. Na uko the ni kimutungita kia rita 20. No tigo etagwo. Tiwe yo arau. Mutungita uria. Kimutungi. Hari igo ni gaceke na uko the ni mugarie. Tio. Yo etagwo atia. Yo didamio. Ege kuwa ko ne nduthi ya batete ura thuita. Mutungi hana uguo. Mutungi na uko the ni mwarie. Kwa haigo ni gaceke muno. We ndugera ni ukiwe we ukire mwenyi. Ndomateithure na ni uramenya ni arauga. Arauga atia. Njohi uria njuki aratariria ni uramemenya. Na the ni mutungi wa cuma. Ati mutungi wa cuma. Igo ena kamuno mugaceke. Etagwo atia. Hena akiria. Mutungi no ya teira cia kora gwitu. Henagia, icumere henagia. Ya kora riri. Mutungi ire ikaga ati hura na bombo. Ti ya bombo. Njohi cio. Na the igana mutungi to wa mai. Na iguru ni gaceke muno. Icio ni Chinese distillers, ni njohi cia China icio. Na ni guthi Kana tugire ritwa. Etagwo atia. Titwa Chinese. Iyo ria thondekagwo, urorie ritwa. Orogu araiga Chinese akiri kuhereria arahereria takiwi. Ona tagu ngimira gaithe guko kimikora mitungi. Kamunyu wa kindu mutoi tondu mutaramenya Wewe na ginya we ndu ritwa ria yo njuki. Rĩu ndiĩ ndona. Njuki we nyuaga iriku ile ragwe. Ege kuwa. Iyo nyua we ugaga iriku. Nĩ icoka ciĩtagwo kĩndũ ta kĩrĩa. Ĩno Vienna. One. Vienna. Na kuri Taifa. Kuri Taifa. Ni mutungi wa cuma na thi. Na igũ ni kamuno mugaceke. We wamionire kuna ndonyua njuki. Ege ona ekuĩtwo ni nduthi. Ng'one gwa ginya yanyu matiui. Atĩ rĩrĩa kũmenya ũrĩa ũrauga ĩhana. Hau kamwe mugaceke kau ũrauga igũrũ rĩ. Nĩ agekĩrwo mbombo. Nĩ wĩtagwo nĩ kegi. Ari kegi Keni. Ukauga igũrũ rĩ. Kamũromo kau gaceke rĩ. Nĩ agekĩrwo mbombo. Nĩ wakĩrutwo kiasi kĩrĩa ũgũkĩnyua. Ĩtwo haha harĩa. Taiwe ndĩrakũria. Taiwe nyuaga ikombe cigana? No niĩ. No ndinyuaga. We ndũnyua kegi. Uno nyua ciothe. Gako nĩ kunira kigima. Gikombe. Haya. Kĩrĩa gĩa kilo 2. We na ndũigua atinda akĩrumana. Niĩ ndigĩkũruma niĩ ndĩ mũthomu. Waruci no rume mũndũ. Nĩ gũkũra kĩndũ gĩtarĩ kĩega tiga kwĩgerera. We chairman wendete Vienna kana rĩu ĩyo ya gikombe? Mũno Vienna. Ĩyo nduru kau karuru. Ona ko nĩ gatirathi kau ka kuma ite. Ngahũra. Rĩu karuragio nĩkĩ? Akĩrĩ ndawa. We Wakaritu nyua ĩrĩkũ? Ndihotaga na ũhoro ũcio. Niĩ nĩ mũkembi nĩ ndikwĩra kangora atĩ ũkuga atĩ ũnyitagĩre tũhũ maheni macio. We nĩ ũhutagia na tithiri. Nĩ ndikwĩra kũhenania tũngũrage tĩ ũrendi nyua nĩ mahĩtia. Ũnyua maita maigana kiumia? Ti kiumia nĩ hĩndĩ ciothe rĩrĩa yoneka. Nĩ kĩndũ rĩrĩa kĩoneka. Harĩa hinya waku ũrĩ kũringana na hinya wa hĩndĩ ĩyo. Njuki we ũnyuaga tũigana? Niĩ. To nginya rĩu rĩ. No ũthire mũndũ. Kwĩre renda atĩa ũkĩrĩ ũnyuaga. Rĩu rĩ. Okorwo gaciba tau gataibe ũmũhitie kamwe. Na ngĩ nĩ ũkũgĩria gakirathi gaku. Rĩu kĩraci gĩaku ndũrĩmenya. Rĩngĩ ũthimĩirwo ya 30, ũthimĩirwo kĩ. Wathiĩ watĩire mũndũ ta gaciba ta gau kamwe rĩ. Ũgĩkwĩra kĩndũ kĩngĩ. No nĩ waigania. Nĩ wang'aruka. Ũgĩaka hamwe. Harĩ nĩ mũthũngũ ndanyua njohi gĩthemba kĩu ũreciria. Ngĩtĩkĩra. Wakaritu nĩ agĩũka haha. Wakaritu. Ũkĩreta taya ngĩ. Atha ici ũhana atĩa? Rĩu rĩ. We wa nduma nĩ ndathire. Na rĩu ndathiĩ rĩ. Ndĩrathiĩ thutha ũyũ. Gwa cibũ nĩkuo twatigire nĩ wathiĩ gwa cibũ nĩ ũndũ wa taitũ yaku. Anduma borithi. Ngĩaga borithi. Rĩu rĩ. Nĩkĩ? Ngĩciria atĩrĩrĩ. Tũnĩ hahinya. Kaĩ magweta borithi?
Na tu ba politi. Nĩ hahingere. Nĩ bangi. Ke nyone ũrĩa ndonete. Ũrĩa wandumĩte. Agĩtie njĩra rĩu werĩ. Mũrarĩ na madam. Na mũrĩ na madam ndigane na bori. Ndigane na bori. Rĩu ndeto mũtigithondekete na madam. Nĩ cibu arauga. Dinanyita. Ati oima wathire ku. Monica mwarĩ nake. Monica niwe cibu. Katuĩkire cibu. Nĩ mwamũhũrĩire. Ũcio rĩu ndeto rĩo cirakinyire hau harĩ cibu rĩu cibu aranjĩra atĩ rũhoro rĩ gũkinya hau rĩ. Amba weterere. Rĩu ndeto nĩ inyuĩ mũrĩ nacio. Ndeto icio we cia Wakaritu nĩ iguĩte njũkĩ ciĩgiĩ taito yake. Taito, ejua ate taito yake nĩ yakuirwo nĩ mwarĩ wĩtagwo Irimũ. Rĩu atĩ nĩwe etagia atĩ anengerwo. Na taito nĩ iratathi. Atĩ anengerwo nĩgetha Wakaritu ahane taigua wega mwĩrĩ. Ndũĩ meciria nĩmo mũndũ. Rĩu kaya taraigua wega mwĩrĩ. Ĩhĩ. Nĩgetha gĩcoko ndeto ici araheana rĩ cia kũigua mwĩrĩ wega rĩ. Nĩ wage meciria. Wega tũrĩ na taito. Meciria nĩmo mũndũ na ndĩ mwĩrĩ ndamwĩra atĩrĩrĩ. Njogu nĩ nene mũno na igagwo nĩ mũndũ. Rĩu we ũkaiga we ndũrĩ na meciria mega. Atĩrĩrĩ, ndeto ndũĩ nĩ kũrekio irekanĩte. Citindanagĩrwo nacio. Kawetĩkanĩra njũkĩ wĩ mũrwaru. Atĩrĩrĩ, mũirĩtu nĩ wakwa, gĩtiguo. Na rĩu ona hĩndĩ ĩyo ndĩraragia ũhoro wake niĩ ndingĩkiuga ũhoro wake. Rĩu tũrathiĩ ũhoro wa taito njerũ. Na rĩu rĩ, nĩyo rĩu tũbangĩte ũhoro wayo. Rĩu naniĩ rĩ no ndĩrakĩenda na imũkĩhe ũhoro. Nĩmũkire. Ndeto icio we nĩ ũrĩ wahe kamũigua na nĩ wokire ciamani witũ. Kamũigua tiga nake. Njĩra ũrĩa ũranjĩra we mũrĩ na mũtongoria. We ndeto icio nĩ ũciũĩ? Acio nĩ manyu ugaca. Acio nĩ mũkatigwo Wakaritu. Acio nĩ manyu mwĩcuri kũingĩra. Ndamenya. Good. Niĩ ndimenya macio. Ndikwĩra ngoragio ciũria itakũhota niĩ gũcoka. Kaĩ hatarĩ ũndũ ũmenyaga? Aca, mangĩrikwĩra kũmenya to macio nĩ mao, nĩ manyu. Nĩ iguĩte mũgũnda wa Wakaritu nĩ ũkoretwo na thĩna wa taito. Thĩna. Kaĩ wĩ chairman Yohana. No ndatiga kũnjũria. Utaramenya maũndũ. Tiga kũnjũria ũguo. Chairman ũtaramenya maũndũ. Rĩrĩa mwambirie kuga hagĩrĩirwo mũkiuga na akigua mwera na anga nĩ mũgũthondeka. Ũmũteithĩrĩrie atĩa chairman wa itũũra? Mũthondeka harĩa hatarĩ hega hakĩagĩra. We ũmũteithĩtie atĩa we mwenyewe? Hathondekwo harĩa hatarĩ hega hagĩre. Kaigua njũkĩ nĩ aramenya. Hathondekwo harĩa hatarĩ. Harĩa hathũkĩte harongwo. Nĩguo nguaga. Ena kĩũria ngũmũria na mũthikĩrĩrie. Ũcio wĩtagwo Irimũ ũcio wakuire taito endaga to nĩ agũcokeria taito endaga mũgũnda ũtuĩka wake. Rĩu ũcio wa Irimũ tũtirĩ nake. Tũbatarĩte taito njerũ. Ona tũtirĩ na thimũ arahũrĩrwo rĩu nĩ tũraria ũhoro wa taito njerũ. Rĩu wa Irimũ ona ndĩrĩ wĩra ĩngĩruta rĩu. Kũrendeka kĩndũ kĩerũ rĩu. Na agĩkua we nĩwoĩ nĩ arakua taito ĩyo. Rĩu rĩ niĩ ndigũcoka hau. Reke ngũrie kĩũria. Harĩa ndarĩ njoke home. Mũcokerie Wakaritu. Mũcokerie. Ngũria atĩrĩrĩ agĩkua. Njũkĩ ahana njaji nĩguo arauga. Gagũtinda njua mũthemba. Agĩkua taito ĩyo yakuĩria kana kũiya ingĩri haigagwo agĩkua. Ciũria ndĩramenya. Ndikuga nĩ kũiya ingĩ. Rĩu nĩ mwĩnĩ. Ndakĩmũnete ndarĩ na mathĩna marĩa ndarĩ namo. Rĩu ndamunete angigire. Rĩu tondũ atuĩkire mũrigo na njoherera ndigũtũra ho. Gũkinyũkia ikinya na njĩra ĩngĩ niĩ. Agũcokeria nĩkĩo ũgĩikia maitho maku mbere ũrona ta agũcokeria nĩ ũndũ wake. Niĩ ndingĩhota hau. Rĩu ndingĩtũra hau no ndikarire itaruta itu harĩ mũirĩtu. Jaji nĩ ikarire gĩtĩ nĩ hĩndĩ areka cross examination. Nĩoria atĩrĩrĩ nĩgetha akue taito ĩyo na mũgũratu wake akua nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ? Kana akua nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ? Wanjĩra atĩ nĩ maũndũ wendaga mega. Nĩroni wendaga gũkua. Nĩroni wendaga gũkua. Nĩ tarĩ gũthirĩkia arathirĩkia rĩu ũhoro ũcio nĩguo ũkinyũkĩtie. Hena kĩũria ndĩrakũria na ũnjokerie. Hena kĩũria ndĩrakũria na ũnjokerie. Mũirĩtu nake rĩu Bambi okire hanini ngwĩre. Atĩrĩrĩ ngũrie.
enda gukua taitu yo enda guthina taitu yo nigetha akue mbeca bengi aca niki tatwire negure atoiria henanagia nä akåneana taitu ndaneanaga rä u å cio rä å cio tå tirä Njoki aroria taitå nä iratathi rä u rä tagwo taitå gwaku rä u gå eke ngå rie ndegwa njirå ndagä å kire andå erä makä aria we nä ndä raria yohana atarä harä rä u rä tondå arä manjä matithikanagereria gwaku må ciä wa må ritå nake nä guo ndä rakå ria atä rä rä nä getha akue taitå ä yo ä nä å ndå rä kå anjä ra hena å ndå agå teithagia nä å ndå å rä kå tatwä re å cio tigana nä hana njanjä nä kä o ndä rakå ria ndä ndå mwerå rä u we wakiri no igua ta gå cokeria ciå ria å kwendaga rä u ndigeta kå må nyita tondå ndarakä må ria å horo wa taitå ndarahota kå njokeria rä u warä we ndikwenda ho ndärenda kä ndå kä erå atä rä rä å kwendaga kå menya no nä kä gä ratå ma å mä te tarä iratathi nä kä gä ratå ma å mä hå thia å guo taitå waku gå ithä gå tirä taitå teo ä ngä igwo mwaki-inä ä gå gä aka ta iratathi nawe ndå ngä kena reke ngå rie ä ngä igwo mwaki-inä Wakaritu akå ria to gwaku nä kå rä taitå rä gwaku rä kå thiaga taitå teo rä ndå ngä kena ta rä u auga atä rä rä haha må ndå waku nä arambire kumagara rä maendia rä å rä mwonagia taitå ä ra woire na nä guo hana nä å muonetie taitå aca nä hingå aragä å kire no he kä å ria å kå ragia Wakaritu atä rä rä gä tå mi kaya nene rä nä å teithio å rä kwendaga heo ndamå ria å guo akaribå ka ndarenda kå njä ra rä akaribå ka na igoti nä rä kä endaga må ndå gå taå kwo igoti ciä akå ria ngä agå cokia ä ndå gä teithä rä u maå ndå merå nä mo mabataranä tie ngå kå rä a nä tumä te tårenda å ndå mwerå ndå igoti nä rä endaga kå menya kä ambä rä ria kä å ndå wahanaga atä a nä tiguo å renda kå ria ĩni tondå å cio akä mwarä gua ä ndokeria kä å ria å cio nä mwarä na tikå yakä igä te rä handå ikinyaga må ciari akona ndahota gå tinda reke ngå rie iratathi rä u rä gwä two taitå rä gä tuo reke ngå rie iratathi rä må kä iguithania wendaga gwä kä rwo atä nä we kwä na å rä a mwä ranä te nä getha arä kue ndwenda kå njä ra aya reke må rie ici å rie må rakä we nä waiganä ra nä ndirä iganä ra tondå cio rä a ndä ramå ria nä ndaranjokeria ningä kä mwä ka atä Wakaritu nake arauga atä rä rä å ngä ona må ciari akä rega kaå ndå handå hau ti hega tondå menye Wakaritu nä amenya nä atä aroiga na aroria atä rä rä gwaku na ithe we ndå koragwo na taitå werä ndå batiä kå rä taga iratathi uge taitå na gwaku gå tingäaga taitå nä kuonio tarä å ronia maendia taitå yakwa nä wendo ä kaä å katakorwo taitå kana no gå kirakiraga haha rä u mana kå rä a thimå tiracirarwo nä niä ndä na kå u ningä ticira wanyu ekotakorwo taitå ithuä gå tirä kä rä tarä nginya muoyo twä na muoyo muoyo wa kä tå tirä na muoyo nä kä katiguo Jimmy ni muoyo nä guo taitå ya må ndå taitå ya kä ya må ndå we kana bizi ä rä a wahå thagä ra rä ndå rå må ro we o tå korwo na taitå ya thä no ya må ndå å rutä te kå taitå taitå å rutä te we nä ore taitå ya thä na we menyage må gå augire ndå rä må gå nda harä aca å må gå ndå gå thikania naguo tondå arä thutha wakwa nä kä må gå nda hau nakä thutha wakwa må go nä kwaria araria na kå ndä nä kwaria araria waigua na rä u rä angä ona å nä agä rä ra rä etuire må gä kå yå ti atä må go nä gå kena akenaga akä ona å na kanyå mba ta kau takenaga
Tiaramwamura. Tithwe gatugutira mundu cira. Ate mugo. Ni murwanyi. No nake mugo akoretwo akiro atigane na njohi na ndarenda gutiga njohi. Handu haya autirwo uyu ni mundu gwitwo baba Kagoni autirwo hariku muno. Na nyumba yothe ni cakaitie andu athoita yothe na gaitheri yothe. No ndui mugo niwe wateithagio na kindu gia kuria. Mugo ndena thina murwa maitu. Ndagya kundeithia. Ndakorio. Ni muraiguana. Murwanyina na mundu ndako. Guti hatu taiguanete ithu tiri mbara akira tiri muciu mu na ndari kundu aguthia athikivarwa na ukage komera haya komaga. No muheaga gia kuria. Tawo kimena na ithui. O ateithagio ni mugo wao na. Ona ungimuhe mbeca thaa ici ndangioya. Ndingikio mbeca ni undu wake. Kaide kiugo. Kaide kiugo jimi. Kaide kiugo. Mbeca. Riu Jimmy ndenda turikiririe ndina mundu ratuheire iheo cimbarehe haha. Ndigetha Taite ya Wakaritu ri. Nyambe ndimugwetere nigetha iheo ciuke. Ukwenda kuga tete ma. Acha no ndega kati. Taite ya Wakaritu ya kati. Taite ya Wakaritu ri. Ihana tau. Good. Nituraririe na Madam Chief. Na turarikanira. Na arauga ciana ciuke. Aterere. Abawaji. Simbabo rugame hau. Arauga ciana ciuke. Handu hau ri. Handu hau. Rehaga indo icio cimba. Mugigoka muciĩ ri. Mwambĩte mũgatukũra na mĩrĩcia. Na gũrĩcia ri. Atũrĩte na mĩaka. Airĩtu acio to nĩ mandũire ri. Kĩrĩa mũramoria nĩkĩ. Na rĩu anake marĩ. Ngũkwĩraga ũrĩa Chief araugire, Madam Chief araugire. Na rĩu haha ri. Mũgũnda ũyũ nĩ kũgũra ngũrĩte. Na mũthikĩrĩrie. Nĩ wa andũ angĩ. No mũgũnda wa ithe wao ri. Mako nĩ makwenda mũgũnda makinyĩre mĩgũnda ya ithe wao. Ũyũ nĩ wa ageni. Na rĩu thika Njoro gĩtiga agĩcenjia gĩthiĩ na kũngĩ. Nĩ mũira wa ũhoro ũcio nĩwe watongoragia. Haha ndĩkĩtwo atĩa nĩgetha tũhingũre marũa tũthome ũhoro wa title. Rĩu ndũgĩthiĩ tu ũthoma. Haha. Tũigue njũkia tũthomere haha. Hetwo anga hetwo cha J Kagoni. Takani Kagoni. Ya thomera ya kana. Njũkia tũthomere. Njũkĩre mũndũ wa tha. Kũigua maũndũ ma ngũgĩ. Ona angĩtwarwo Amerika ndangĩigua. Nĩire. Tũthomere hau njũke. Kwetwo Steven. Lova. Ambĩrĩria ũrĩa handĩkĩtwo. Jimmy Kagoni. Ehe. Chief. Thia takuga kare magego. Nĩkĩ magego mekĩte? Ciama nĩ tũthomere haha. Ũndũ wa form 6. Thoma hau ũguo. Aremwo nake. Botige. Kibenji ndakĩrembirwo nĩ maũndũ. Chief Executive Officer, Limited Limited, Nairobi. Rĩu thoma yothe, mbĩrĩria rĩngĩ. Wanĩrĩirie ũndũ njũkia kũigua. Ndĩthomagwo nĩ andũ erĩ, kĩrĩ kĩrĩkũ? Athomagwo nĩ andũ erĩ gĩkĩrĩ kĩrĩkũ? Nĩ Sir Jim Kagoni, Chief Executive Officer. Promito Limited, Nairobi, katiguo. Nĩguo. Jimmy, thank you. Twĩna iheo iheanĩtwo. Gĩkĩ nĩ kĩa Manjũkĩ. Manjũkĩ. Na kĩa Manjũkĩ. Na gĩkĩ kĩa gĩkĩ. Gĩkĩ nĩ kĩa Buddha. Buddha nĩ iheo gĩake. Na kĩo gĩkĩ. Gĩkĩ nĩ gĩa mũndũ gwĩtwo tũkũhingũra. Simba. Tũkũhingũra. Gĩkĩ nĩ gĩa Sir James Kagoni. Gĩkĩ nĩ gĩa Sir Jimmy Kagoni tũkũhingũra. Na
kĩo gĩkĩ nĩ gĩa Wakaritu Mrs. Nyita nĩ tũkũhingũra nĩ hĩndĩ iheo iragayanwo. Na kĩo gĩkĩ nĩ gĩa Frecia. Nyitĩra Frecia. Boikare ro hau. Na kĩo gĩkĩ nĩ gĩa mũndũ gwĩtwo Reverend Martin. Tũkũhingũra tũkuona kĩheo nĩkĩ. Gĩkĩ nĩ kĩa Man Kamoigwa. Nyita haha. Man Kamoigwa. Nĩ biũ. Gĩkĩ nĩ gĩa Master. Nĩakũnengerwo arĩ hau. Gĩkĩ nĩ kĩa Man Karitu. Gĩkĩ ti kĩa Ngũgũ wa Karanja. Kĩu nĩ gĩa Ngũgũ wa Karanja. Raini ĩngĩ itikagwo. Kĩha gĩaku? Gĩakwa ũnjĩrire nĩkĩo gĩkĩ na ndũrũ wanengere. Kaitũ nĩ mũnengeria gĩake. Ũyũ nĩ mwĩroreri witũ ũtwĩroragĩra ena Ikuru. Ena Ikuru nĩ ũratũneanĩria iheo ici ciothe. Oh, thank you very much. Mũndũ ndagĩtumũre gĩake rĩu Wakaritu akĩona nĩkĩ kĩho. Nĩ kauru. Tahingũra. Nĩ gĩkombe kĩega nini. Yandĩkĩtwo atĩrĩrĩ haha. Yandĩkĩtwo o mũndũ nĩ yake nĩ nyandĩke rĩtwa. Wakaritu aheria mawatho. Ndũgatumbũre harĩa hatarĩ handĩke. Yandĩkĩtwo Baratha the village pillar. Baratha the village pillar. Igacoka ĩkandĩkwo when elders sit the village stand. Wow, this is beautiful. Ũguo nĩ kuga atĩ toria njũkĩ. Njũkĩ. Nona ũrĩa handĩkĩtwo. Baratha the village pillar. When elders sit the village stand. Ũguo nĩ kuga atĩ Tũtaũrĩre nĩ ndiamenya. Tũtaũrĩrwo nĩ njũkĩ nĩwe mũgeni. Njũkĩ handĩkĩtwo atĩrĩrĩ. Aha ũguo. Baratha the village pillar. When elders sit, the village stand. Ndio mũikaraga thĩ nao. Bararĩra mũkona ũrĩ kĩama kĩa nyurĩ. Ndio mũikaraga rĩ. Cũkũ thĩtũ twĩrĩra tũguo. Ũtũra ũngĩtwara na takwa ũguo. Ndĩrandĩka rĩtwa rĩaku ũrĩa ũngĩandĩka. Taguo kaũru. Gĩgacoka gĩkandĩkwo haha ũguo. Man Kamoigwa. Nona kĩna rĩtwa. Rĩu gĩkĩ ndũngĩendia. Rĩu gĩkĩ ona kũnengerwo egũgĩthiĩ gũte. Acha kĩora kĩrĩ kũra nĩ kĩora gĩgĩka. Gĩkĩ kĩngĩka atĩ no we ndũgakĩendie rĩu nona kĩna rĩtwa rĩaku. Kĩrĩ no kĩoyirwo kĩiywo. Gĩkĩ nakĩo kĩandĩkĩtwo Baratha the village pillar. When elders sit the village stand. Nĩyo slogan ya Baratha. Thank you Wĩroreri yatũhe slogan njerũ. When elders sit the village stand. Thank you very much. Atĩ Baratha ĩrĩ gũikara thĩ. Athuri maikara thĩ. Itũũra nĩ rĩrũgamaga. Nĩguo ĩrauga. Ndĩtigwo master. Etagwo rĩno nĩ ĩkandĩkwo gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa Wakaritu. Kĩna rĩtwa Wakaritu haha. Haha. Gũtirĩ mũndũ ũngĩoya gĩkĩ. Kĩna rĩtwa Wakaritu. Na nĩtakuona. Kĩu kĩngĩ nĩ kĩa Frecia. Master gĩake rĩu mũneire. Kĩa master nĩ ngũmũnengera ndĩnakĩo haha. Kĩa ndĩmũnengere rĩrĩ. Ngũroragĩre. Nyita. Nĩwekanĩra. Kũnũra kau. Na ũthome hau ũrĩa handĩkĩtwo when elders sit. This concern Promito. So we can nĩ marũa ma Promito. Thank you very much. Kĩa ndĩmũ acknowledge ndĩmwĩre nĩ twama receive officially. No ũndũ ũmwe mandĩkĩtwo ũndũ ũmwe arenda kuona. So thank you. Mandĩkĩtwo nĩ Faith Mwangi. Faith marũa maku nĩ makinya na nĩ tũkũmathoma. So thank you very much. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka hamwe na ithuĩ. Master nĩ yoka. Master wĩ mwega. Thank you. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũ gift. No mũthĩ nĩ twakĩaria maũndũ maingĩ mũno. Nĩ twaria ũhoro wĩgiĩ Baratha. Nĩ twaria ũhoro wĩgiĩ taitũ ya Wakaritu. Tũ updated atĩ rĩu ciana cia Wakaritu nĩ igũka nĩgetha process. Mwĩrire atĩrĩrĩ airĩtu nĩ mandũire nĩ inyuĩ mũndungataga. Airĩtu matirĩ handũ marokĩra taitũ.
Mũgũnda ndetheire ciana. No nĩ cibu ũrataragĩrio kauga atĩrĩrĩ. Nĩ ndĩramwĩrire ndĩramwĩra aca airĩtu. Ndũĩ rĩu nĩ watho ũrĩa ũigĩtwo. Rĩu ningĩ nĩ twambĩrĩrie kũmũiguithia. Rĩu no twambire kũrũgama wambe tũgũtarĩrie mĩeri ĩngĩ ta 3. Rĩu tuge atĩrĩrĩ. Rĩu rĩ ona ndĩmwĩrĩte airĩtu matirĩ handũ maroka. Mũgũnda tu airĩtu niĩ ndanyita ũrĩa Wakaritu arauga. Mũgũnda nĩ wa anake. Mũgũnda nĩ wa anake. Rĩu airĩtu no mokire gwĩkĩra kĩara. Aca matirĩ handũ mangĩkĩra kĩara. Master. Ũhoro ũcio Wakaritu mũrauga rĩ. Ta cira ta baratha. Haitũ mahiki. Ndamba mũthikĩrĩrie. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ evidence. Na gĩthũngũ wĩtagwo ũira. Na evidence yonania atĩrĩrĩ. Thĩinĩ wa mũgũnda rĩ. Nĩ ũrĩ kĩndũ gĩtagwo ene. Kanyamũ gakwa ndũrehe. Arĩa maciarĩtwo nĩ mũndũ ũrĩkũ? Ũyũ. Rĩu niĩ gwakwa mũgũnda ingĩtua kũgaĩrĩra andũ akwa. Othe no nginya makorwo hau. Mũgũnda ũkĩgarũrwo. Nginya ona akorwo nĩ airĩtu nĩgetha mekĩre raiti. Atĩ ũguo nĩguo waga. Gũtikanagĩa mũndũ na hau ũkuga atĩrĩrĩ ndiarĩho. O nĩkĩo airĩtu marerwo moke nĩ cibo. Nĩgetha maigue ũira ũkĩrutwo. Ũkauga na moige matikwenda mũgũnda arĩo. Mauge na kanua tondũ ceri ĩrauga atĩrĩrĩ. Ona mwana wa mũirĩtu angĩkirĩrĩria auge nĩngwenda mũgũnda no he. Atĩ? Nĩguo ceri ĩrauga. Ĩkauga atĩa? Atĩ angĩkirĩrĩria mauge nĩakwenda mũgũnda no he. Watho ũcio wahĩtũkirio rĩ. Wĩyo. Atĩ Wakaritu arauga atĩa? Ndathiĩte kuoya rĩ. Twathiĩte ona ũrĩa wandwarĩte. Tũtiathiĩte na ona nginya anake nginya airĩtu tũtiathiĩte. Wakaritu aroria atĩrĩrĩ master. Akĩgũra mũgũnda tondũ arĩ o wika rĩ. Na ndarĩ na mũndũ athiĩte rĩ. Watho ũyũ wacoka wahĩtũkio watuĩka atĩ. Na nĩ egũcoka gũthikĩrĩria. Tua mũthuri wakwa nĩ wa andũ angĩ. Rĩu no aigua rĩu makorwo nĩ makwenda mũgũnda. Wakaritu aroria atĩrĩrĩ master. Na ciugo hũthũ hihi nĩgetha ũcokie ta mũndũ ũramenya maũndũ ma mĩgũnda. Ciamani nĩ arigirwo nĩ maũndũ ma mĩgũnda. Nĩkĩo igua twamweherera. Wakaritu aroria atĩrĩrĩ na nĩguo tũrenda kũmenya. Arenda kũmenya mũgũnda ũyũ tondũ matiathiĩte na andũ rĩ. Matirĩ mũndũ mathiĩte nake. Matirĩ mũndũ mathiĩte nake. Akĩgũthiĩ kuoya. Rĩu nĩ hĩndĩ arenda kũgaĩra andũ ake. Arerwo athiĩ na mũndũ nĩkĩ? Aca nĩ atĩrĩrĩ. Hau rĩ. Harĩ njĩra igĩrĩ. Harĩ njĩra igĩrĩ. Njĩra ĩmwe rĩ nĩ aigaire a mũthuri. Na rĩtiria mũthuri. Rĩtiria mũthuri. Nĩ ndanyita ũrĩa Wakaritu arauga. Na tũmĩrĩ yake rĩ. Wĩrũ rĩu nĩ yake. Ũyũ nĩwe rĩu ũngĩ. Na arerwo agĩthiĩ na andũ nĩkĩ? Andũ ndingĩthiĩ nao. Arĩkũ? Ciana. Mũgũnda no ene. Ndagũgĩrio na arĩa arenda kũgaĩra. Warĩ wa andũ angĩ. Rĩu master thĩna waku rĩ nĩ ũĩ kĩhoto no he andũ kinyaga ũgathiĩ ũkĩogogetio. Tarũgama wega na watho ũrĩa ugĩte tiga kuogoga. Taithia Wakaritu ũrĩa watho ugĩte. Tondũ tiga kuga atĩ ndũrenda mũmenane. Watho nĩ wa bũrũri. Arogogie nĩgetha matikahĩtanie. Watho nĩ wa bũrũri. Watho munyaga kahũa ta mũtarĩrie. Akona nginyagia agĩthiĩ na andũ agĩthiĩ na mũndũ. Niĩ njũĩ atĩrĩrĩ. Nyambe coke. Nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo gũcoka. Tiga gũcoka heana watho ũrĩa ugĩte. Nĩ gũthiĩ tũrathiĩ ni. Ũgũthiĩ kuoya taitũ rĩ. Toci taneana ĩno ũguide mũndũ ũrĩ hau. Ũgũthiĩ kuoya kĩ? Taitũ. Nĩ wĩtagia athuri acio. Rĩu nĩ hĩndĩ wora rĩu. Ndetĩtie athuri. Erĩtwo ciana. Ciana ciake. Ĩni. Rĩu rĩ. To nginya agĩthiĩ nao. Nĩgetha cibu akamenya nĩ wake. Ciana ici nĩ ciake. Nĩgetha ugĩre hau atĩrĩrĩ. Ũgaĩrwo no. Wakaritu nĩke tũikũrũkie tũmũtarĩrie wega njini. Thikĩrĩrio no tekũhota. Watho rĩ rĩu ũthikĩrĩrie. Nĩ watho.
Mundu wo no wa Gikuyu. ni wa Gikuyu. Na hatire mugunda wa muthuri wakwa. Ndingicoka ndute ciana mucii. Riu undu uri ubati kumenya ni atiriri. Tene airitu matiragaya migunda. Tene airitu matiragaya migunda kuria maciarithwo ri mahikite. No watho uria wiriga kuhetukio ri waigire atiriri mwana oro wothe wa mucii ucio ni abatie kugaya. Riu haha tubati gwikana atiriri ciana ciaku ciothe no ni mabati kugaya mugunda ucio winaguo hau. No moigire na kanua kao matikwenda. Ciana ciothe ningi. Ciana ciothe. Ciana iriku riu. Riu batwacoka kubwathani. No wa Gikuyu. Na riu wao ri wa ithe wao tiguo ndinaguo. Ndagurire kuri Gikuyu. Wakaritu arauga mundu athiaga e wa ithe. No riu ri. No uyu ni ngurani. Na ari uri atuite arenda kugaira. We akiri we nyina wa ciana icio. Ungiari cira-ini ucio wa mugunda ucio ndinaguo riu ri. Wari mathiri. Na kuria gothe ndathire nie ngihotana. Riu ndigicoka ngituike ciana ni ngunyita ciana. Nyitira ciana mugunda-ini wa kugura. Ona kiuri ni atiri thina waku ri Wairimu angegaya mugunda ucio ri na wa Njikuri na Waithira ri ndie kumugweta. Itigana nake. Cia Wairimu ni ciathire ndeto. Riu turorete horo mweru. Mutiteithie Wakaritu. Ni nguria kiuria. Uria. Nguria atiriri. Anga master no ubati ukore chairman wa baratha. Uyu atakiri undu aramenya oro nake. Kamura ngiye kiri wanyu. Mr. Jiri. Uria. Mugunda uri. Ugai. Uria wari wa ithe. Na ni nguria kiuri ni atiriri. Ciana icio ri iciaritwo nu. Tia kuonia na kanua gweta. Master areko u. No Wakaritu cia. Ni uyu. Ciana ciagirwo ni kugaya u. Na ithe. Kirona. Jehova. Na nakeri. Tondu haria mundu ari ni waikaraga. Riu mugunda ni kugura ngurite uyu. Ona ko ndari mukigu magoti-ini ni ingiatinyirwo mugunda. Jimmy, we have a lesson here. Ona Wakaritu akiregagira hau uguo. Nyina wa mundu ni gitu gikenene muno. Tinginyitanira nao. Because aregete na anake na society ri ingiuga anake tio fit. Na nigetha ona andu ni matua mawatho magakoragwo marorete mawatho na njira ciothe. Tondu Wakaritu rauga atiriri mugunda wake ri niwe agurite na mbeca ciake. Nie ngurite na mbeca ciakwa. Na we ti mugunda wa gutigirwo na ti wa ithe. Na ti wa muthuriwe. Na ti wa muthuriwe. Uyu ni mugunda agurite. Ni kugura no horo ri hau no riu kiuri ona ni kiuri kia turakuri urarega kugaira iritu niki. Airitu riu mora moria kiriu. Airitu. Na iritu gutire mundu utari haria ari. Na anake ni ongiri nao. Kwigutuika atiri. Riu Wairimu angicoka ri. Acoka naku. Wairimu angikija hindi. Tukinyagererwo na inyu tukahitania na inyu. No kuria turoria. Turoria kiuria kiria master kuragia kia watho ri. Wairimu angicoka agituika ni agucoka. Acoke. Ndoi no agicoke. Acoke. Atiriri. Muthuri muge. Mugunda ndagayaga wothe. Ni atigagia. Ndurari horo wa muthuri uraria Wakaritu. Uria ungiingatwo kuria. Good. Ena pointi. Okay. Haya riu ri ha ndurari horo wa muthuri. Agetigwo theri. Ndurari horo wa muthuri riu ari horo wa mutumia mu. Na mutumia riu to mugunda no. Ndukimutara uria abatie gwika. Agirwo ni kugaya atia. Agirwo ni kugaya ako agaira imwana icio ciake thikiriria acigaira acoke akorwo ena hake we mwene haria muiritu uria ngiuma ore kana ingatwo. Riu ni wanyita Wakaritu. Master arauga atiriri ugaire anake mugunda na witigirie gaku kanini. Kau gwitigiria kanini Wakaritu ri. Ona Karitu wako utari kunene kana kahuni ri. Tari ngitua ni kumagaira ri. Ndingikimanengera tuothe. Ningwitigiria haronya. Nona kiuri ni ati ona mugunda ucio uragayo kai wigana atia. Hau ratigio haronya ni horerwo atiri ni master. Riu matikatigana kiri. Ni utigano nawe. Cia ni amba guthie.
Cioria thie. Ya thie bio. Ora ya thie bio. Koreda Karura. Ah, vui. Baratha ri okirwo. ora Turekererie. Nitukwenda nituguciikira bohorere uguo tambe turekererie. Ngoja tutafadhali. Gwete Madam Faith nitukwenda gucokia ngatho muno ni tondu wa kuririkana baratha na njira nene muno na gutuhe ikombe ciandikitwo na ibranditwo na njira njega muno. The branding is well done. Madam Faith ni akoragwo na a branding company itagwo Fair Brands. Fair Brands na no brand ita ikombe ici no cio niguo wira uria arutaga wa Fair Brands. Namba yake ya thimu ya wira ucio ni 0701 504 990 0701 504 990. Ugienda kubrandirwo ikombe hihi t-shirt cia wira jacket indo iria ingi ciothe ugienda kubrandirwo waririe Madam Faith. Namba yake ya thimu ni 0701 504 9990. Na ngurehere ngeithi kagoni kana ni karari karwaru no ni kahon ti koru riu muno. No karoga. Gukura muno kau. Kala nagu. Gukura kara wega muno kau. Na no ri ti koru. Ndimamu araheaga uhoro ucio. Wena kiheo kirari kuo guku gitai kirathira ni hindi kiroka githiririkite riu ciana iragoka homa ka pneumonia ithio na njuki na honire homa Hira kama kazi. Urakanyurire kaviena so nibu kukihana. Thank you very much. Tucokie ngatho muno makiria ni tondu wa wendi munene muno. Baratha ni tugucira horo cio Wakaritu ni tukugia njira muthia no nginyagia turigia njira tutingiikara ate tutukireirwo kana tu Wakaritu ni tukugia njira tondu ni arenda taito yake na cibu ni akumuteithiriria nginyagia taito tondu ni tugire tutigane na eria nguru tukiuga tufuate no Njeru ni tugiuka ha muthenya ungi tuko nginyagia na namba cia mugunda tumenyete nginyagia namba ciake cia mugunda tondu riu mariganitie na Simba niyo namba ciake tukuhuthira map ya area iyo tumenye wa Wakaritu ni namba cigana Wakaritu irugamirire nigetha riu kungiri ni makwaria na cibu uria kwenda kugaya tondu niyo kiri mwene mundu ndangikinywa uria taugite ningi ni mugucira gi family nyumbani ni ciraga utuku ukumweta umete othe muikare ku nyumba mucire utuku moka gutwira kiroko iki kigura mwacira so thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wendo uria uthite na mbere gutuonia. It has been a long week na nituko twina maundu maingi muno twina anniversary ya social week ino na niturari na Bishop Kamura ni arikitie gute brother yake. You know, we have been busy. It has been a very busy week na nituracokeria Ngai ngatho ati ni akaitua net na nitukuhoya ati Ngai na maundu meguthio makiagirira no nitwarikiria wega nitondu wa kuheo iheo ici at least ni cia tu boost ni cia tuongerera hinya na twamenya ati maundu mothe no meguthio na mbeko magire rekiri ni menyithia o ringi macaka kwi Bishop Kamura. Bishop ni mwamuririkana Bishop uria murata witu uria wokire kuhingurira kamuigwa nyumba atiriri nitete nginyu haha ni arari nginyagia haha ni arokite kuguria mutharaba ahuruka ndahurukite ndungitegeria oro uguo njuki aya akoko ndakirikate ni atigitwo ni muru wa nyina agatigwo ni muru wa nyina ngo twanyita muru wa nyina wita Kamura witaga Peter Macharia Kamura one Peter Kamura Peter Macharia Peter Macharia Kamura no nginya ritwa ria kubatithio riu rege ricoke na ne tukamuhurukia muthenya wa mweri 29 eke juria kiuria ni kuria u uria tujuke juria mucie ni mwena uriku akahurukio kuria mwena wa Maragwa uguo na Bishop no ke no wa Maragwa ni kuo maciareirwo itura ritagwo atia retagwo Bombo hari ikundu uguo ni hakundu no hakuhi na njira no ya rami ikundu muranyina ne ngari iramuguthire barabara hajari hajari ni kindu kwa kehithe iramurutirio ta hare ni rori no kwa ni rori na uru
Nĩ matatũ. Nisani. Nisani. Ara Nisani. Aragũthirwo nĩ Nisani. Ĩramũgĩra ofara. Oh, Nisani. Oicia ũkuate. Ire itogo ni arĩu. Ito ya kũmũgĩra ofara ĩ. Gũkane ya tondũ mũrĩ. Kũrĩa matanyitaga we ndũmũraga. Nĩ kũgererwo mũndũ wa kũrĩa wĩta ũrĩa wa kũrĩa kwa Inoro. Ũrĩa wa kũrĩa kwa Inoro tondũ engaga atĩ andũ aya maratwara ngaji. Andũ aya makoragwo magĩkua athi. Aimĩte mathiko. Matia kũnyuaga njohi. Haya, thank you Jimmy Enodogi. Ndanyitire ndũmĩrĩri very encouraging na ndĩrambĩrĩria kũmeciria. Nĩ ũkũririkana rĩrĩa tũrĩgĩte kuona mwanake na nĩ agoka next week wa visit. Mwanake ũrĩa ũracora manyũmba, ũrathondeka manyũmba na nĩ agoka next week nĩgetha matindi akĩonaga wĩra ũcio nĩgetha agĩcoka thukuru atuĩke nginyagia arĩ more inspired. Mutumia mwĩtagwo Esther araheire idea. Anjĩra rĩu rĩ tathiĩ mwĩcirie na ngugi atĩrĩrĩ. Mwanake ũcio rĩ no wega ona kuga arathomera, nĩ ndĩraiguire rũgano, nĩ ndĩraiguire kũrĩa arathomera. No gũtirĩ kaũndũ tũngĩka nĩguo aranjũragia atwarwo cukuru njegega. Ndarauga ĩrĩa nĩ njũru, no arauga handũ akũheo that platform, na ndagĩa na meciria macio. Aranjĩra niĩ kũngĩũka ũguo rĩ no tũthondeke gakiti nĩguo aranjĩraga, na we arauga arĩ wa mbere no arute cia mbere atwarwo cukuru ta njegega handũ hangĩ kũndũ akũhota ku-expose wo mũno makĩria ũhoro-inĩ wa gĩthomo kĩu, na ndĩrona make a lot of sense. Rĩu rĩ ndikwenda tũtue tũrĩ ithuĩ rĩ tondũ tũrĩ andũ aingĩ mũno gũkũ na bamĩrĩ ya Mũrĩo tũrĩ aingĩ mũno rĩ, tareke tũrie kĩũria kĩu kana no tũrie arata aitũ kana angĩkorwo nĩ ũguo rĩ mĩeri ta ĩtatũ rĩ no tũ create fund. Mũndũ ũngĩenda tũthondeke fund, mũndũ ũngĩenda gwĩkĩra cingĩigana cia kũmũtwara cukuru njegega rĩ rĩu no tũmũconsider gwĩka atĩa kũmũtwara. No reke tũigue mawoni ma andũ arĩa tũrĩ aingĩ mũno tũkoragwo nao gũkũ rĩ, na tuonire kĩheo kĩa mwanake ũcio na nĩ arenda no athomere kothi ya, nĩ augaga no ende gũtuĩka structural kana civil engineer kana ona no athiĩ agathomere architecture atuĩke architect o ĩrĩa angĩkorwo arĩ nayo, whichever the case. So tũmĩconsider ũguo. Wa mũico makĩria rĩ nĩ ndĩrenda gũthiĩ kũrĩa, nĩ ndĩrenda gũthiĩ Ngeretha, ndĩrenda gũthiĩ Ngeretha mweri wa 10 gũthiĩ gũcemania na customers aitũ a Promito. Amwe nĩ maugaga tarĩu nĩ makoretwo makiuga na ndũkĩrĩgĩte gũgĩũka na gũkũ. Nĩ ndĩrenda gũthiĩ mweri wa 10 na ndĩrenda tũbange nĩ kũna kũngacĩra, ngwĩciria twaruta hana tũgwĩkĩra kalenda. Ndĩrenda tũthiĩ nawe nĩgetha tũthiĩ tũcere kuo. Niĩ nĩkĩo njikarĩ oro gũkũ. We Wakaritu no wende tũthiĩ? Warega nĩkĩ mũtwarane? Nĩ ngwenda gũikara gũkũ. Reke ngwĩre. Ngũrie ngũgĩ. Kendaro. Naguo nĩ wĩra. Ona ũcio ũrenda gwakĩrwo ĩ. Reke ngwĩre ngũgĩ. Ona ũcio ũrenda gwakĩrwo. Rĩu twambĩrĩrie ũndũ ũngĩ. Acio marenda gwakĩrwo kana acio makĩirwo ĩ. Marenda gwakĩrwo kana marakĩrwo ĩ. Ona gwakĩrĩ wĩra mũritũ mũno. To wa kwenja bara. Ĩni, ũrĩtĩkĩra gũthiĩ kuo. Thiĩ Ngeretha. Ĩni, kwa gũthiĩ atakĩrĩ moko rathiĩ na moko. Wakaritu ndĩmũtige nau. Ũtaragĩthiĩ magũrũ. Ũraingĩra ũraingĩra rũĩgĩ na we tu ũratwara ndege waikara togo njikarĩte ũkinye kũu. We basta we ndũkwenda thiĩ tireke tũtigwo gũkũ twĩna njũra tũtigagwo. Atĩrĩrĩ we wagĩrĩirwo nĩ kũbuata Jimmy tondũ ona Kenyatta rĩ nĩ abuatirwo nĩ Biũ. Magĩthiĩ gwetha wĩyathi, rĩu nĩ ũcio nĩ wĩyathi mũrathiĩ gwetha. Mũndũ rĩu mahathire athire biũ. Nĩ ũndũ ũrĩ ho ũkagwo ndĩrenda gũkũria na ndĩ wa ngũria gũkũ nĩ tuonire nyũmba kwa Makueni nĩ ngĩciona nyũmba 10 Konza na nĩ kĩũria kĩnene mũno mũirigĩte na ngũgĩ akiuga atĩ nyũmba ici nyũmba 10 ciakĩtwo nĩ yenda kanyũmba 150 itigate nyũmba 140. Ngoria he kĩũria ngoria nyũmba icio nĩ nyũmugĩte makĩrwo mũhano ũcio design ĩyo tugaga nĩ ciothe ihanaine itiganaine no nĩ ihanaine design. Kĩndĩ mũcokerie mũndũ ũrathikĩrĩria reke aigue nyũmba rĩ yakwo kũringana na mwene arenda.
to dia kionia nyumba era ndetwo o nyumba yothe wona na nĩ wega gũtari nginya ndĩra maratwĩrorera haha ũgĩkona nyũmba yothe yakĩtwo haha no we tiwe ũngĩenda ĩyo nĩ ya mwene Promito maka nyũmba kũringana na mwene angĩenda yakwo rĩu o nyũmba wamĩona ĩrũgamĩtwo kamenya mwene arenda ũguo wona wengĩ mwene nĩguo arenda ũngĩona cihanaine o mwene arenda nyũmba ĩhana ũguo gĩtũmi kĩa ndorio ũguo inoria nĩ kũrigwo tondũ nĩ nyũmba ciothe nĩ 10 rĩu tũgekerwo nyũmba andũ 10 tũtigeka nyũmba ihanaine ngakĩũria atĩrĩrĩ andũ acio nĩ gĩtũmi mauga makĩrwo nyũmba ihanaine cia kurĩrwo kurĩrwo nĩ kuonania atĩrĩrĩ cia kurĩrwo nĩ kuonania nyũmba ĩyo ndĩna rwembea akagoria nĩ ciokire nyingĩ andra nyũmba ingĩ irara tongoragia warataka nyũmba ĩno ahanaga atĩa to nyũmba ĩyo ngiuma ho igũrũ ndũngĩhonoka. So thank you Jimmy. Twiga Ngeretha nĩ October. Ngeretha nĩ October. Hano ũretigĩra. Okay. Gĩtĩo vere. Makonyua cannabis. Nari ũndũ ũrĩ ho Jimmy he mũndũ wa kũithigio kũrĩa makongo ate makongo nĩ mũraka nyũmba o icio makongo nĩ tũraka baithe nake nende gwakĩrwo kũrĩa makongeni teke twĩre mũndũ ũrenda gwakĩrwo haha hambagĩrĩria atĩa nĩgetha mũndũ ũcio agakĩrwo tauga good no arĩkĩrĩria Jimmy ndarĩkĩrĩria nĩ tũkũbanga nĩ ngũruta list ya kũrĩa tũgũcera nĩ ngũtarĩria nĩ wega o ũguo tũiga nĩ tũgũthiĩ twĩkũ-update-aga October nĩguo Promito tũgũkorwo tũgĩũka kũu mwena wa Ngeretha nĩ tũgũkorwo tũgĩtarĩria kũndũ ngũrani twambirie kũmera tene nĩgetha mambie kwĩharĩria nĩgetha tũgĩthiĩ andũ makorwo magĩetereire na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno twĩna mũmemba mwerũ haha etagwo Manjũkĩ na wakĩra nĩ ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ mũno nĩ baratha nĩ makĩmwamũkĩra nĩ mwamwamũkĩra ũyũ nĩ wita ũyũ ndarĩ thĩna koritũ ũyũ ndarĩ thĩna so tũgũkorwo twĩna chairman mwerũ kahinda-inĩ gaka harĩ mbara so etagwo Manjũkĩ na nĩ njũĩ tũgũthiĩ tũkĩ-update-aga andũ kũringana na kũngĩhana so tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo wanyu o toguo Njũkĩ aroiga nĩ atĩ Promito nĩ makanagĩra mũciĩ na nĩgetha makanĩre mũciĩ ũbataraga gwĩkorwo ũndũ mũhũthũ tu nĩgetha ũkorwo ũgĩakĩrwo mũciĩ ũrabatara o kũhũra thimũ 0729 506 warĩkia gwĩka ũguo ũkahũra thimũ ũkĩgendera gwaka nyũmba fulani woiga nyũmba ũrenda gwaka fulani toka kĩndũ gĩtagwo site visit site visit nĩ kuga atĩ tuone harĩa ũrenda gwakĩrwo na tũte gũthima tuone hihi rĩ materials cia gwaka cingiuma kũ nĩgetha tũte gwĩka mathabu twarĩkia gwĩka mathabu rĩ tũgeka kĩndũ gĩtagwo bill of quantities nĩ kuo nyũmba yaku ĩngĩhũthĩra mbeca cigana ciĩ ciothe yarĩkĩrĩria gwĩka mathabu mamwe ũguo tũgacoka twakwĩra we ũrute 30% ya mbeca icio ciothe cia nyũmba ĩyo na ici ingĩ ũrute 70%. Ithuĩ tũgoka twakũ-implementa project ĩyo wĩra waku nĩ wĩikara ũkĩrĩhaga o toguo Njũkĩ aroiga mũndũ wothe akagĩrwo nyũmba ĩrĩa arenda wenda ya rumu 2 ya rumu 3 ya rumu cigana ona ucio niguo ora tukorwo tukiruta ikorwo he wina kia no wende tukuirigire tafadhali ona kuiriga kia ni tuiriga kia macio mothe tureka mothe ari njire ya gutigira ati we ni wakorwo ukigia na mucii hura thimu 0729 506 na tugacokia ngatho cia mwanya muno ni twarikiriria kindu kigukuriria no iyo namba ya thimu ahure ni hura namba na namba ni huru ngiye muru tenda gwakirwo good ahura ri goria kiuria atiriri mundu ucio no nginya erehe kwa Promito office ndone ndehite office iyo ahura thimu ri ni egũhota gũtarĩria kana Kenya kana ndarĩ Kenya tondu na mundu eko ndarĩ Kenya no ndarabatara gũka wabici Rocio uri mabundi manaja agwika ate ni egũtarĩrio mũtaratara ni arĩa ekuhũrĩra thimu wabici ona ciothe twakagira matire moka no hongete andu eri atwathia kuhingũrĩra nyũmba acio ni arĩa mokĩte kwamũkĩra nyũmba ciao rĩu acio othe ndĩ ũrĩa rĩciria rĩao tondu mundu tũngĩra tũgakĩrwo nyũmba tũrĩ andũ 10 tũgĩkwa nyũmba ihanaine no nyũmba icio ndionie ciganaine njũria atĩrĩrĩ Oko design yo nimo marenda. Niyo marenda. Nyo cyote ihanaine. Niyo marenda. No nyoba itiganaine. Niyo marenda. No design ye. Ihanai. Wataririo ne ngogewerwa atiriri. Nyumba icio ciothe wonaga ri. Iria ciothe nawe ni ugicerete kundu kuingi muno. Tuthiete kinya kuria Juja. Yo nyumba ithano. Itakari ciongereri. Ciongererekeire. Cigana. Ni nyingi. Yo baada tu muno. Haya, thank you Jimmy. Reke turekererie tabarira Njũkĩ ni tugucokeria ciũria ciothe. Ni nyingi ciongereirwo. Tũrĩ twatigĩte icio ithano. Ũkone ko jita ndi. Harĩ hagire host mweru.
Horo muri gitindirerwo. Nikibehe buhe chazi acokerio ciuria. Na ni aroria ciuria njega muno njukenda mundu niwe ocaguraga nyumba iria arenda gwakirwo na uria ihana na arenda ya kurerwo ni flat roof kana arenda ya kuratha na arenda igana atia. Taru njunjai to ni cia kurathwo. Njoke njuria atiriri. Nyumba ntwatigite irano uri cigara ciongerie kwa njunja. Njunja ni makiria nyumba thate ciothe. Kiwanja kiu ni kianyu. Aja tigitu ithuĩ tũtikoragwo na mũgũnda witũ ithuĩ tũgwakagĩra gwaku. Ũguo icio tuonete irano ĩ heo ngai nyũmba ingĩ 25. Ti citũ ti mũgũnda witũ. Ũndũ ũcio no yũrio thĩ yothe. Good, hoya tuthie tuhoere turikiririe. Nina maũndũ mangĩ nguga. Wĩna ngũbia ũkĩhoya. Reke nyambe yambe mĩthiko. Ndũkĩrute ngũbia nĩ hĩndĩ tũrahoya. Niĩ kĩndũ kĩrĩa nguga. Njũkĩ nĩ waruta ngũbia? Nĩ ũndũ ũrĩa ngũgoca. Nguga atĩ ona ũtarĩ na mbeca nyingĩ hoya Mwathani. Ũtarĩ na mbeca nyingĩ hoya Mwathani akũige na gĩkĩro kĩa igũrũ. Tondũ ũngĩthiĩ gũkoma thibitarĩ-inĩ na timo mendete andũ acio makoragwo andũ acio me handũ hatĩka-inĩ mũno. Na timo makoragwo maugĩte makoragwo marĩ kũu. Ona ũtarĩ na mbeca nyingĩ hoya Mwathani na uge noe ũrĩ na mbeca nyingĩ ona mũhoe. Mũhoe ona ũrĩ na mbeca nyingĩ tondũ nĩ Ngai ũkũhete. Gacoka ngauga atĩrĩrĩ. Ũiganĩre ũngĩthiĩ kuma thibitarĩ-inĩ wĩonere andũ arĩa makoragwo mahana. Andũ angĩ matirahota kũrĩa irio nĩ ruo. Ũngĩarĩa irio na ndarĩ irio atangĩona agatahĩka. Wewe ũrarĩa thani ya irio ũkahũna ũkarara toro iganĩra Mwathani ũkona nĩtakũhete mbeca nyingĩ mũno. Ndina maũndũ mangĩ ngũmwĩra andũ aitũ mũhoe Mwathani onawe ũtarĩ na mbeca na ũrĩ na mbeca nyingĩ mũhoe Mwathani tondũ nĩwe ũkũhete mbeca icio. Na ũndũ ũtarĩ ndiakuona atĩ mũndũ ũcio nĩ gũkĩga akĩgĩte. We nĩ kĩrathimo ũhetwo nĩ Ngai ũkagĩa mbeca nyingĩ. Ona ũcio ũtarĩ mũhe gĩtĩo onake nĩ mũndũ tawe na nenda gũkorwo ena mbeca nyingĩ tawe. Na ndire maũndũ mangĩ ngũmwĩra andũ aitũ nguga oro ũguo tu na Mwathani aromũrathima mũrĩ andũ a thĩ yothe. Niĩ mũrathikĩrĩria ndire maũndũ mangĩ ngũmwĩra ũguo amen. Amen. Thank you, asante. Kedaria ũru. Asa no aria wega. Tuĩrio nĩ master. Master tuhoithie. We na weka ũratwakĩhoithio ũrenda gũkĩrũgĩra ndahoithia. Mahoya nĩ akoragia ũhoro wa nyũmba. Aca nĩ kũhoya. Akoragia ũhoro wa nyũmba. Kũhoya. Ũhoro wa nyũmba. Gũtirĩ mahoya mangĩ twarĩkia tabarĩra. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkũhoithia. Mahoya ĩni. Rauga atĩrĩrĩ. Andũ matirihagwo. Ndĩni. Tigo gĩkiro oro ũguo mũtumũ. Nĩ twĩranaga atĩrĩrĩ. Rĩngĩ tũgacoka rĩ. Nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo the lovely idea. Rĩngĩ tũgacoka tũgakorwo tũbangĩte. Nĩ tũgũbanga macio mothe. Bohorere. So thank you very much. Asante sana. God bless you.